Muthaka ta mami wanyu. No, don't need mami wanyu. Yeah, I know. You look very great. Thank and you. good to see you. Good to see Good you. morning, praise the Lord. Amen. Good to see you too. again. Thank you. Manuwe wate ya kana gaka. Ona ndirage kunya. Reke ngwire. Ona ni ndiramenya nikio iguaga ngwitaga Natimete Nyandaro finest natimete and see mimi moikamba nejigagirwo kiundu kiu giatumithaiga maombi yes si uchawi no riu ona ugitugeithagia na ndire ndaiga njoru iria ndirarehe ngutire gukaga umuthiri etagwo former President Uhuru Muigai wa Kenyatta mwigwire yetha ajira tire ndia goka 2026 awira ete ya maguta brother mudurisho murata wakwa. Can you imagine that is how special you are? Na murata wakwa yes. Na tona kedana mpisha apitele akupishe na yeye anipishe akupishe tuheshimiane Eudero negondo gogethaga tutishe aiganire uguo aiganira dana mpisha na disha ana Kiambu ege wanyandaro tukainoka nawe I love that Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ana hahura yes riu nani no ndikimũhahũre at least ndaretĩki koza roga gwakwa ndamwĩra tiga wakũrĩ gwaka meme kwa mũingĩ maraiga JJ matirakwenda thaa ici mwĩre ndĩna tabarĩra njerũ ya ũria JJ oke kũu geithia mũthikĩrĩria waku ngũgeithia mũthikĩrĩria wa kameme yes na otorenda ugire muthenya wa Thursday. I'm very thankful. Yes. Ni andu acio twarutanĩtie nao miaka ya tene ali 2000 mari mashabiki makameme na ona rĩrĩa ndarutire wĩra kameme ihinda rĩa mĩaka 4 maikarire na ithuĩ yes na ona dauma no mendete kameme na magĩthamania nawe na macoka nani macoka nawe by the way rũrĩrĩ rwitũ no ndĩrogathe mũno yes ni gĩkũyũ twĩ maũndũ maingĩ tondu twĩ rũhuho nĩ tũrumaga na kanua nĩ tũgekaga na twenda nĩ twenda na nĩ tũrathimaga nĩguo na no njuge andũ aitũ nĩ matwaranĩte na ihinda inene mũno amen na mũthoni ngwĩre njamba ti gũciarwo iciaragwo Mangai njamba nĩ gũthondekwo you create your heroes they are created kũmaugĩra ngemi toguo moguo mũkĩaria ũhoro wa family banquet familia ni kujengana sio kuanikana ni kujengana na sasa ndio hiyo yes so rĩu kiugua andũ mashabiki makono ndĩmete nĩ wa permanent wangu wa permanent wa poa verified mkorino mu verified mkorino na sio karango so yes nawe ngucokerie ngatho you know nĩ ngũtĩĩte mũno for one wĩngwĩtaga Nyandarua finest yes dad because you keep our star Nyandarua I must go muthe no nginya uge must stay muthoni must stay nĩ mbeca ciitĩtwo na wachiro wacege na Kigomo I know mandwarire handũ ra gũkũthĩka magĩkũhaka kĩnjikio ni de treasure wa muthuri uyu want to hold ya me alright no rĩu ndakinya kũmwĩtia mena Muigai makanuma aigaga treasure must go wa muthoga na wa mumenya rĩu no rĩu ndamagarũrũkire na makĩona ndacoka mwena ũyũ yes na nĩ wega rĩu maraire home radi magĩcora makĩgeria gũcerĩkĩa nginya igwa na horeba kwarema we thank God thank you so much I'm honored muthoni must stay thank you rĩu rĩ yes nĩ wega wĩre andũ mũrata wakwa thank you mũrata wakwa na nĩ ũkaga gwakwa na nĩ njukaga gwakwa na ndĩ mũrata wa mutumia wako tondũ andũ a TikTok nĩ makwanja kwandĩka andũ acio nginya nĩ aramwĩrire you look very handsome ndĩ mũrata wa nyina wa kĩmwana gĩake kĩrĩa gĩkũrĩa UK mwana kĩgweta ũkĩnjĩra mathi ũhoro wa mũbira nĩ tiga nĩ pauzi tarahota kũrũria wega tondũ wĩ wa Interpersonal rĩu niĩ ndĩ mũrata wa mũciĩ ũyũ na ndĩ mũrata wa mami wanyu na ndĩ wa kwanyu that is true good to see from you. home Yes. Kore murata wa muci wakwa wa ciana ciakwa. Yes. I really thank you. Yes. Mugaka ni mundu wa tene wira-ini uyu. Oh yes. Tukimenyanira nake twiri paroli. Yes. Tukazira haso. Yes. Na Ngai nĩ andeithĩtie in history. Yes. I was a producer wa Kinya VTB. Wow. Yeah. Wow. Yeah. Na Odikinyuka Quarter. Mzee Ojwang. Yes. Mwala. Ole Matope. Matope. Yes.
na ole matope nä ngoni nduga nä gakårå nä jinsi ndaruku agetu atä karika rä a gathaia acio nä agu nä ancestor ngoni nä agu. So I was their producer one time. Yes. Thĩinĩ wa rũgendo rwakwa Ngai nĩ ndeithĩtie gũkorwo njĩkĩte maũndũ maingĩ. Yes. Rĩu rĩ twatigĩrĩire ha twatigĩrĩire nĩ woka na nĩ ũgũka no gĩtũhe rũgano rwega na rũrathikĩrĩrio na rũratrend no he kaũndũ ngũkwĩra nĩ ndingĩenda atĩ waragĩrĩrio na kũu na wĩ wa gwitũ na wĩ mũrata wakwa he kũndũ ũrarũgarũga ũguo tũhiũhe ona part 3 angĩkorwo nĩ twarũgamia Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ no tũgĩetereire nĩ njorua ĩngĩ ĩrĩkũ rĩu nĩwe ũtũhe rũgano rwaku na rũgano rũu nĩ rũcenjetie andũ mundu rakuona na thata iyo munene Ngai iyo ya thahabu akarigwo ati we ni wona macerebu makeina ati ukamaka ati ni urenda kumakuhiriria tondu Ngai ni oyaga na ni akumathina so nikio tukorwo na njorua ya kothi ikomiriria no rugano ruru rwaku ri ruhiana soap opera ruhiana ru tutheke turire na hora na wendo ramaka weciria ni undu wa maguta maku we thank God twatigiriire riu ri nä wathiä kå rä a Murang'a hau nä ho harä top wakora brother yaku nä agire kana kera nä twana tuothe tå nini twana tuothe rä roronaga kuri rå rä heo rore immediately oriaga kwa ndwara kayera nä wagä o ũguo rore kamena gå ciära kana kangä wona woyå nä må tumia wä kå u watwä ka nä wa må ciä å cio wanjä rä ria kå hunjia tuoka twakinya woka wathiä na gå kå wathire rä waigua nä wamena na nä wahinga nä thä na ndamena å horo å cio na wamena Ngai na wanyua hau nä rä gwenda barabara-inä wono wä na må cuba kwanza u angenirie muno ateragwo ni mundu atiri Eriva Road mwathani agoca kauga funda maretwa maria mothe ungitana none mone kumagweta rera-ini na ningi riu ndi bishop but I was ndari muhinge muno ni Ngai na ngucira ni ho twatigire ni gutindikwo na no amenya na ni onete woe Bible ino yakwa andu maratindikwo makeyuraga makoraga atumia makaga bata wa value wa life turenda gucokia ndocio tumeri atiriri Ngai ni oyaga mundu yes kiria kiega ri ndukeyurage ukorage mundu kiria wagirwo ni gwika ni guthi silent I always riu tiga hindi yo that is a trained counseling psychologist na nijiraga mundu it's good to be silent hindi ya gwe kwega kena hindi ya kwarituha wicirie kwa kuoma koma just go to bed and be silent ndukarume Ngai tiga kubehave tagatonye kuoma urenda guko kwarahuka koma because during that time of dryness itagwo ni Reverend Sir James wakati wa ukiwa hindi ya kunyihirwo na kwarirwo na stress avoid talking. So you may make a statement that you not be able to withdraw. I love that. You may make a decision. Tugaga tiri tukithomithia counseling. When you are so happy, don't keep a promise. When you are so angry, don't light a letter. Very good. Riu tukinyitana nawe twendane gukuheiriko, especially you ladies. During the emotions she love, intuitiveness, wiragirwo nginya meri. Na nginya kwa mundu ucio gutire. Na gutire roi. Finally wage mwana agakurehera kameri kanini ka mwana gatoi riu wotie meri ukero meri ni ndarehi wadirikania ithaa Adrian ndaigua ndamumena ino ajirite nda kaikia ndo ndikumwita ya maguru mana ri gatuthi kiugo-ini mau mothe ni sawa nirie muno mundu ucio you are in love ndari mwana you are in love na wathikiriirie na ndari mwana aca yena kuwa bona kansura kono menya gukurira date ndiateragia ndwari mwana wari kiana kiuge by the way tafarire no tureka ya urie JJ ri we want to cover such issues by the way yacia no nginya you host me now odosho wambiriirie ni ndu wa kiurie ndoririo no more between sponsor na sponsored
tondu riu nie korwo ni gitonga kira ndira go sponsor twakiuragwo no ndi ndenda ugwe na Mercedes ndo akembe gukindema umuthi tungikihurwo tana tuone thina kana tuki accident ri nie nguthie funeral nawe guthukio karaka hare hanyu gikuyu ka plan so ni tuorano kina ngofu tungika accident sponsor guthukagio nga kakani muhiki nigetha nginya ndakamenywo ni mukari akaguthurwo na kwa Kiambu Road na gwito ni kwa ngothi so we want the discussion no nigetha to save time ya itu mundu wa mohoro atanoka gututanga ri ni agututanga sasa ni anake aya nini anga ni ndani data uthomere Akorinitho that's chapter number 12 verse number 25 yeah how did that abiririe Ben Gitahi arakugeithia Bishop Jane ni aranjira ngugeithia muno wa kuria kayore the Akorintho 12 na nino second Akorintho 12 we second kana we first the second Akorintho abiririe how 25 how hamakerangi hena kaburu gaka hali igoro piu 11 that's 11 not 12 11 all right wow na ni gustama ndungistama muthomi wa mohoro ni ndwikite o kirimoi. Are you in second or first? Yes. Second 11 verse 25 okay verse 25 danahurwo ona tuguthie kahora ndukamake ni gustama danahurwo na thaju gatatu ta imagine tire mwe gatatu kuhurwo na ngihurwo na mahiga rimwe na ngihurwo na ere kunu mwimuto iria-ini ne kairi marikabu iria-ini ne kundu gwitagwa ngwaci na nyathuna nako ndanahurwo na thaju gatatu ndanahurwo na mahiga rimwe marikabu iria-ini marikabu yeha marikabu iria-ini cia ndwaraga iria cia ndwaraga cianeha ciehire gatatu cieheire iria-ini gatatu ni kwihana ki shipwreck ndiko capsize ati ni maita matatu meri cia mukuaga citobokereire na he hindi ndararire iria-ini kwi hindi ndararire iria-ini na ngiroka gutinda okuo ikaikuruka riu ucio ni nie ndanathie ng'endo nyingi ni thiete nginya America nginya India na ne kaingi ndanona ugwati na tire mwe ndanona ugwati nginya wa ndege kareka kumbuka twi thiini ngiringa njui ndanaringa njui cia na ugwati na utunyani na ndanagia na ugwati wa utunyani na ugwati wa andu ona kuhurwo ni mikora ruriri rwito ona ruriri ruru rwana nyamba na ugwati wa andu aria matari Ayahudi dana shamani na andu matari itu na andu aitu dana fixo ni kanitha ni aria ndirahunjiria dana setwo ni mundu karuga makanitho githi na mbere akauga ni muritu ta imagine ati andu aitu thi na mbere na uigue angi meho bado na ngakiona ugwati matura-ini na ngona ugwati icagi-ini ona weru-ini ona iria-ini na ningi ugwati wa andu aria mahenagia ati ni ario ithe itu ngai fake brothers and sisters ona riu me mitambo-ini metereire anything magitinia nigetha matware uhoro ucio wa maheni tugarurwo kuringana na tukwaragia nigetha macie nginya na embassies macie nginya na embassy ugite tore maracire cia karaiku nigetha imwe visa na ndanatura ndutaga mawira mamenoga na ngithiginaga ikure wathiginaga kwa muhindi ona riu no thiginaga na mugaka ni onaga tene na ngariraga kaingi nginya ugatwika hardened na ngarariraga ta imagine na ndiiguite na ndiiguite niguo kaingi ngararaga kaingi ndiiguite ngararagira kaingi ndiiguite na ni uramenya ni kurarira nginye hau ni ikoriko hanini haya no ndirenda gustama tondu riu tomba kuhe script tugathoma. You are doing good. Ningi ngahuta na nganyota na ngatinda kaingi itekuria niguo. That is my life. Riu na hinga hau tuhingire hau nginya ni andu anyu maita ndirakurire ndanahoera mai ngamahe uria tuhoyagira giathi
ukarathima ndibei iyo na ni mai mangai na ngai na ate wanyua uhone ndukaigwe kuhutana gugakia no gatinda koguo mundu ungikinya hau ndakinyite tondu nie ndakinyire ho ngitara maya mothe ne mathinekanie maigana thinekanitio kanitha-ini maita maigana bitiritwo neo ni members no kero ate ne wakisi bebe ha mwena ona tiga uguo ni ona ni nie ri ndi bebe top itangigithura ona iri ya straight ukire mundu muthaka yes no gathinekanio no kaiga toru ukauga ni wago baby top lirika ni bishop wewe wa mwira ugu ginya ba mata ayauga ona ta kungithio uguo ndajira kwa primordial cia psychology negatha ndimuone agerete ku tondu kwa mundu tu ukagira miario-ini acoka mwarikia kura no gwira riu ni kyo ndamba kumustudy riu ndira apply theories iria cianandikwo na psychologist atene na twakinya atiriri ni watigana na Ngai ni ndatigana nake na ni ndaigua that now this is too much, I can't handle anymore. Now the best thing ni getha undu uyu ndi utige no jagire any communication na Ngai na njira njega no kumukirira I disappear from face no mumenane na tumenane yes na undu ria mwega tini wa mbere ona tha ici turaria kuria hujia me hau kuria ini me hau wake up we hau and you feel you cannot handle you can't handle anymore na ti thua mbere my god yes ona ku backslide ti thua mbere na nie gikitua matua ngithie tarici yes ngirega guthina meriani nebe ngingira ya tarici na ndaingira tarici ni twathinanirie na Ngai tugithina ni hinda inene na kuri kwi maundu mangite gukohenite grit no ni ukuuteria my dear asa uteria kuna andu makometereira haha ni hega nigetha riri tumenye mundu ni akinyaga mwisho because you didn't get to suicide nike turaraniria mundu ucio ukugurite kamukwa ndakwita tondu ni akugathiriri tamaka bishop mangai ona ni aguire ani kwĩuraga ikarĩkĩ gũbutwo nĩ kuga atĩa maũndũ mamwe makinya rĩ tũrĩcenjanagia mbio goka mwena ũyũ tondu ndimwe memerekia ngoka hau na ningakũhonji tũgũikara tũkĩotanĩte no njĩra atĩrĩrĩ wago wekire atĩa ũgoka mwena ũyũ rĩu hau nĩ ũgũka mwena ũyũ njũke mwena ũcio tondu ndimwe memerekia season ngũhonji hau rĩu rĩ no nĩ ndario nĩ watuĩkire mũkora mũru mũno nĩ ndacerire na andũ matarĩ ega no he mundu he undu mwa bata muno nginya meito they were my friends na ta imagine and one thing ni ndamenyire thi ya nduma na njira nene muno but de ku ri de meri ne ataricici ri ni kugiaga kihuhukano iyo ni meri ya kirafu iyo ni meri ya hiki iyo ni meri ya magangster ona hiki tigana o muno my life aya we praise the Lord hata muno ndenda gukuhe nikio ndirerera ndiramenya nikio rora ndwere wewe baba itu ndingenda he mutumia witagwo Julia Ruse ni umwe ni mutigaire aguruke horo wa tene mutumia ucio Ngai aromuturia kihuruko-ini kiu na tugacemania to ni kuri iriukiro muini utathikiririe mutumia ucio ri wa hindi itu ri ni choice yake aundu ta Wadaro a Simon Ben amwe aitu twi hau ni undu wa kirira na gwitigira mutumia ucio to mwitaga mam she was our mother ni anyendete muno but na ari muthikiriri wa mahunjio makwa na ndiamenyaga tondu hari handu hamwe ngwenda gugucokia thutha hanini na ni defeat nene muno ni sawa baba gutiro undu turegete hindi imwe ri uini uria ndakwirite ndaina ri ndwandeithirie muno tondu tokoragwo moko-ini mama producer na ni ndirenda kugira kindu giako mokoragwo moko-ini makigia ona hendo tikigia wika producer mari ngi kwari wa maitu kwari mwaki kwari kamau kwari andu ingi muno matunda kasangas kimani wa Thomas Musai Mobile Youngsters most of them were producers aini aingi mari moko-ini ma andu acio media yakire imwe o imwe tu na yakiaragia githwari na githungu but early in the morning harehagwo tabarira ya gikuyu ni Wanjikwa Kariukia kiriko Njoku Andegwa PM Squared nio magihuragira andu nyimbo kiroko koguo slot nyingi ni ciakwa ciotwo na ma producer you as an independent individual musician ndungihotire ko penetrate riu ri
nigwenda ririkana ni nderite mami ngiuma mucii ati ndigacoka danger tona kene akuonetie nganga mbute na mami ni mutumia wakire weka muno cause she pushed me to deliver and I salute her up to this date tondu gukorwe tough with me niko atumire kiria kiari thiini wakwa kiume na nindikitie kumenya thutha uyu gutire relationship njega kata ndagitari na mutumia orohoka mangigia relationship mutumia ucio ndangiciara either ni akuraga mwana kana akue kana eri makue nikio ndagitari wa muciarithania akoragwo rough akakuhura he agikuraga push it's not relationship no small mercy so when onanire ona ngihunja aggressively I am pushing someone to push na dine na tha I may look rude ironical or whatever but I'm pushing someone to deliver something so mami onaga this child among many enodo na hani egiro ne ngoma hana guthaya na confusion yani ne ndahana mami amna keda tikia riri kire ingika no kurima na ni ndirona kurima ni ndireona ndikundu kunene na ne ndara ihetwa messages I remember hede mugiuma skuru de kido standard 5 geto giona handu hari githomo ngeigira ndina mabuku muthuri mwakijira mwanake ajirie kurira agicoka harira muno akijita akijira weri dona andu marahite taruru na wewe na rutha njukireithia ngirigwo nete aranjira ngitwa guthia kinjita akijana ndona marori matwikanitie weru-ini na haria moka niwe ona matahirira mai ngimurugu ni kuga atia akijira miaka mugwanjari yathirari ni ukahurutwo ni ruhuho ruhuho ru no akorwo runene muno rungigakuguithia maundu ma matikahinga no ngikastahimiri makahinga na muthuri mukuru ngimuri meka mugwanja kuma riu ndare 7 ajokeirie mwaka muhenga-ini ta miaka ngiri na miaka ngiri ta muthenya umwe weterera uguo wothe ajiri niguo ndaguthomera I have passed through thin and thick thin riu haha mama Julia ri ni ajia kuigua nigetha aigue uhunjia wakwa ri njikaritwo guo-ini ndona ng'una na nda produce uhunjia ndona kuguna ndona ng'una na riu no ndirahunjia kuhunjia no ndiratindika no gutire atia riu tiko kuhoro wa muhothi gutire anything number 2 age ire ndinayo ri most people are not understanding me na one thing I tell you na we ni uri thina ucio na nduhui ngukwira riu umuthi thini wa psychology ni kure metagwo early bloomers na late bloomers early bloomers ri makoma mari andu young no kiongo kiao kimiaka 10 mbere kugu no uri mundu gucerana rikari yaku we even today you look uti mundu arikare kumucerana nake nikiona hota ginya kuni win tondu miaka ya ndaracerana bias gogi era miaka imagine you are an early bloomer na ni mari ugwati muno no tonyu mutino-ini no expose okora-ini no wikore we muito no ukore we mutegi tondu ni ukugucio ni andu mbere uthi kuri ari exposure no anyita uyo ni danger ya ureri-ini urorage nginya ciana ciakwa nawe mwiroreri na muthikiriria agikorwo ni ari bruma be watchful ni kuri mari korwo ni ari bruma ni anene hamwiri ahana miaka 25 no age ni 15 ni matonyaga nginya sexy tene muno no anyita ni ma expose kwa maundu-ini maingi tene na ni kuri late bloomers andu maceragirwo ukona na mundu ameka thate no atigete itheruka ecire ta mwana ona mwiri no arigire kumukana nduratwarana na age now ni ndari ari bloomer kugu ni biashara kana rikara hakiri ndari tatha and I have seen it with that my son ucio murata gucio footballer andu aria cerete nao yesterday tiacera kana andu university now undu uyu ni utumaga twike sharp so many people will not understand you ugu ndekira thuti andu matimenyaga ni mwana kei kana ni muthuri ndaruga makwaria makauga mwana ucio ndakogirwo guka kwaria ndeto ta icio ni aria maundu matari marika yake riu ndaingata kwa makanitha noguo ni aconora thuri ni araria maundu matari ma refo na ndindo ugugete ni kwaragia ndeto ire ndutanaga cia relationship ciake so ngihana mundu rathie riu ni toretega we mwene number 3 hende itu gutiari ahunjia ta ithu muthi ni twiraga arutwo wanjia kuigua wina mauigui mwire-ini waku ri ni kuga no wanjia gukinya age ya kugimara ajia kumenyerera arume ajia kumenyerera atumia you can mother or father ithu tutiraga uguo ithu twiraga wako no igua mwire waku kibehave undu toke hapa mbere hiyo ni pepo hangaika toka vinyo ringia toka vinya uliamka usiku lala aido aige hende itu matiokaga undu na no igua
kuga niki uraigua President Ruto akirwa na TikTok ciana icio ithukite tondu riu ri gutire mathaa ati ciana ati miario mutikari mageca ati ciana ikome gutire oroto ucio kirira ni straight yes niguo yes riu ithu twahurirwo ni youth mwerago mwe moko mundu uraigua ndu tocio mukahonokithio ringi mundu uraigua erathera wake mwiri ukaruta hosh feelings na we thukuru ni kemea feelings wakinyia miaka mina kwaje tika togo muhunjio mwe okire thukuru handu twari agithomithi igedi challenge airetu ta magana meri makiumira na ni thukuru wa iretu akiuga ma feelings macio mao na meririria mau amaikeiri maritari gituri riu kiuria ne gike thutha miaka na muruti gukorwa kihika meririria maya muhunjio uyu akaruta ngathiku aikurukitiri mariria amarute amugirire utumia wake ati mameririe nyondo othe no Biblia ni oyo Biblia ni very explicit kana mundu akithoma uria akioenda na gwitua ta kumita kwa Ngai kiroko yukaga twina dina kaire tukamaitu na ni hindi karaumia nyondo ngakera ati akajia gucokothu igue uria JJ urogake uria JJ mweri 11 na ni Jumatatu yes so riu ni ndari mutindike ndina ndo matarani understand kanitha citu ni cia guoda ihu kuono mwoketera muiritu ni ngoma kanitha mwena wa rumena wa itumia ti umwe imagine kinya mirango ya wadu na wadada yes tio mungihutania guo gukaniriro maniriro tigwo ni ndajiria go crash now na ndajiria kurega na ngija kuka this not godly this is not the way to go ukihurwo wa ni ndakura dana huru ni maita matatu huritwo na thanju ni rimwe huritwo na mahiga let me tell you ni nginya bara ya mwiri ni tuhuritwo handu hetagwo njatha-ini twina mishara bara na ngorio ni ukaingira guku ringira ni crusade nyuma oni kanda kiuga ati ndamihurira cwikirira ngari gitirifu kiu ukahurwo ni arome tanana nginya ugakinya handu kamathaitha athuri mutikanguthe ringi na nduri kindu rorio ni ukahuje guku ringi ni ukwera area no to no igira territory cia dinina itura rather ni gatekeepers we penetrated by force yes if you are calling me bishop today etikogwira afana I earned it by pain ni huritwo nginya mwiri ni ne higiritwo tigo ni thero gatinda ni kuhujia tu garekererio hwaini ana muhujia wanyitithia ati ndahujia area yake bishop tondu ni ndiraigua uri tuthiete ri ni wagwa ugocokate kiugo-ini riu niho ndirenda guka hau ndatigira ni ndagwa ugwikate wi muhuu gukemba before gweri niho kamundu witagwo nyengese nyengese yohaga makuta ndamuona akeohagitwe mutumia koha mathutha manyondo na ari mundu ari muturiku fani no ari wana muingi ni obagirirwo ni andu agaikirio maciringi nyengese was a friend of artists especially amau hari hau kabere githingithia agacungwa ki itho esta kigia ni okaga kuri group iyo na ni ndamuonaga no tutiaine wega nyengeceri hindo ni ndira thinikana guku kabete na kuhuhiriria kanitha ndiri uri hana nyengece agwa na ngari akua ahujia ri othe marega matingimuthika ni mwaganu matingithika mundu mwaganu mundu gwitoka cungwa ri ucio gacungwa githingithia ri na muini wetagwo Lincoln Kariuki ri makioya matatu cio ani 18 Lincoln uyu umwe makingora handu ndaikaiga kawero-ini hau raigwa Biblia kiuga ndanatindira ndimuhutu muno ndaikarire ihiga na ndurakua njetereire cibu nigetha ahekea ahitukirie kea ijake kanitha mangorirwo handu kamwena-ini ni maretha gutia kirithimu makinjira riu nyangece ni arakuire na andu othe ni marigete kumuthika no imwikire mitheo tu geta pastor ngena ngumugweta ni murata wakwa etagwo Gieri ngimwira Gieri ntu turathike mundu uyu akinjira sawa rucine ndagerera hake ri ndio twari na twari twari he ngoma ya thina ni uri ngoma to ithandu kurira ndakua mafuku na rio ni tari ya mwiri it's like a coffin tari hakeiba na ni rio nguita mafuku atiro muthe ndokona ka laptop tu haha ini auguo tu na karatathi gaka yani korwo ni tene wala ndokora igana ria mwiri ngigutumite anake moe mwiri ndokora ya mafuku I don't know what was wrong kogoroka ni thina ni uri kirogererio Ngai ni atukumire thina Ngai ngigara hage ndena githandu kuria ko ngimura tutikithie kinjira roho ni arega te Ngai amwari ithu tukamwonie twathi ni tukogwa na ngari
Me, I was determined to serve. You know, I have always been independent. Yes. But you are IT. Yes. Independent thinker. Yes. The truth that I know. I want the freedom that I have, even in faith. Even though I cut across my faith. Yes. And my relationship with anything. Yes. Yes. Ona rowe withi kumbatithia no nginya menye uriku ngijikia hini hau ate okua kira ate ni gubatithio no tare meri atira dok anything I do wajira ni polisi yake ama nenda kumenya ni yake wajira ngaburi rasi no wagaha ni ngwenda kumenya why otherwise sio ni tigogona no the yukaga amen now I must be very careful. Oh, yes. And that's what I mentally. Na nikio hau. Na nikio ndira mentally methutha wakwa. Yes. Tika gutweka yesa. Na nikio tutagaca kahorado priesthood. You never hear anybody died there. No mundu hindere kere kinye kanitha. Yes. Na ndungigikwira kuo. No ngori itari kuo. Mutungatiri ni arega. Yarerio ni Ngai. Ni ndaumira handu hetagwo riri. Ngirika hetagwo ataka stage kau. Kingero. Kingero hega stage kau rukovi. Nginyita para. Ngigithie ni mahetu karito tagwo tukurwe tungothi ndi ngothi-ini na ithanduku riakwa na ni gwikunja ngicukira gikuyu ngioye ngi ngicukira ndagureti ngioye ngi ngithie wa ithaka na hau thutha handu he kabi he mbirira between wahituka ithaka hanini cannot remember he ritwa ngamu ritagwo ritani na kindu he handu he kaburi ga kanju ngikora aini no menya ni ndire popular I'm not popular in music industry tondu ruboro koru cia hitire na no ndio ku na moini igue we urathakira ruboro tira hiti dia hiti na mbere ona kwaja ndiro ndo hana na hindi yo ri ni ndakorwo ndanoga ndakurite horo guthima skundi mama tatu na atia riu ni ndakorwo ndaboeka na ndahana riu ndenda go concept na kanitha mundu witu ndakorire aini nginya ngi utangiagithirira moko ngikora gaceru wa maitu no gaceru ro inite mundu wako mariro no waguto nyandaro ngikora ina nyandaro ngikora riu Julia Rusi niho ndamukuhiriirie ria mbere ngikora Mirika Muthoni ngikora Nyambere ngikora riu ngikora David Karanja ngikora Karikuwa kia Rutara ngikora riu macerebu maria hiti wainaina wa kia ndege Timo na Mburu Kamaru Rika Revoyo acio riu aria riu ona ndakeinainaga ngimageithio na matiatira ni nani riu ona ni ndikiri uru riu jasi nyenje yagera mbere yao nikikiu na githanduku giakwa ngithinge igari haria githanduku ni beri o mukuina giaku kia mabuku ndaruta mabuku ri gutiere kinya metha bible ciakwa na ibuku ria mitha ndaigirire githanduku iguru ria nyengece ri rira riakwa rikigucagucio na hau ni ya mishara riu gospel ora tokoretwo tuoka kinywa thimu riu acio turamenya menyana o kire guothe hesariwa group-ini iria ya mahiti ndakira mabuto mutwe ndakoretwo agutha wega piu riu ni ri goikinya ne hende ya kuhunjia gutiri na mitaratara gutikiri kanitha no kurokorirwo muhunjia riu bica cia hurwo miario the first time KBC yari ku tondu nyengece kirinio ikaine view riu KBC ni rakava mathiko hau niho ni ngokira TV ni ria mbere news ni kwanja ngwire na ngai ni andeithagia ngihura injiri andu aria othe makikira na ni ndirikanaga ndaragia uhoro wa igai utonga wanyu matu-ini kuria gutangikinya memenyi kana kuri indo itabuthaga kana I tell you gugikirwo ki hinya wa ngai ugikuruka magikira kigia andorete oguo ri akira Julia Rusi na agaceru atiriri mwanake uyu korono emenye giki ni gitonga ici ni mbia theri koguo araria kono amenye mau arauga ni maundu mariku makije kuru no ameka igana no wao aumire ku DJ makije kugana manyona gari farori na mahomo wa maingi makorwo na Jeni atumagwo ni Queen Jeni riu gukituka Jeni ni ajui no Jeni ndari mathiko wajari ku rede waja Leke ngwire kigia kiguruka kiuga bana mwanake ici ni mbeca unamtaka unigumwenda akira eba jethera mwanake uyu roshine ri guardian angel roshine ndiathire town Tuesday ri twamuthika Saturday Sunday gigitinda kanitha Monday ndiathire town muthenya wa Tuesday ri ngikora marwa kigia neanite ndikite kwanja na gikuyu kuri JJ ni ngwenda gukuona wirutire uka wabici gwakwa ngai akurathime
ukirigo uyu no wa ndanyitire uguo ngigo nonsense ucio ngirigo riu ne ucio ne muito ti kigia ndamenyire ne no ndikitungirana erevo ere ari kai digite agituma my brother muthenya wa gatatu ndiathire agituma Eva Maina ngioria Eva Maina muthuri ucio niki aranjethera akiuga arauga atiriri we oguo araririe ri unginyitwo ni mundu uingirio studio ucokere miario iyo kana ikuhaniririe nayo to the nearest 10 yes we na thina ni mumano ngemoria tiga ngemona hunjetie mbere no miaka 10 yes na ngira shati yedi ndekira yumanete na kihunjio mugaka nie ndana hunjia kundu ngamagari kanitha mugima ngeciria ni mari ne fair to in between tugakinya stage kwaja ndo ahonokia maragia kindu kia Ngai ametaga Ngai utorwa ne Ngai bana don't joke around. Be careful. Ngai agotoria amen erathimo acio Ngai ita Ngai ite kohonokithia nginya rito Ngai andu cio manjie twarwa ne Ngai na batigo ko hebea na 10 na hunjite ko thiko mugwanja ukirigo ne kiarajera tire mwehurito tire motindeire tondu matatu yo hari ari menyera ndire mbia ukapata guo na girigiri na ndirikanaga ngari yo etagwo ari akarau kendiga kogweta ni mucie na girigiri ukiambata guo tiko igwa kapteni ero tukinya kapteni utakinya hara etagwo utakinya karunga between karunga na ha jeshi hau hega thakare we hari wahetoka pembro ono hetoka pembro hau rugo ari ndumaine ukihuta hutio hutio hanini tu eka torogia itha ndugathie handu hari niguo kihonoko kiria twari nakio nikiu kia Ngai by the way to tell you the truth enjoy akariuki na Njenga na gatitume mitambo-ini nginya kuganira uhoro we are so the more you become we now we take your fanatical the more you become poor toriu ndarega guthi kwa kigia toti mahonoku ana mwenye wadashi na ni hahari the more you become deep na kuria ndari yuthi nginya netokona guku bahati ri na ndora ri twaragia nginya na thiomi nginya mukiuga ni rohoro ti kwaheri aca Ngai akuribaine riba buko ntari mugathu cio wina gukukwira t-shirt yo ino ni thaka ikoro wina kaita njega ni raribu sara tabo Ngai iyo kwa kumera riba bura ateri babu kwa muriba ino gemajini kino igira matatu makora Ngai akuriba ike na nduna heo fia ni ukuriba buna matatu yene rasa ni kuriba buko ri ukuhoro ukuhutio ukuhutio bono kwazora igira triple S wa pakini ya gukuita Ngai thina ona Ngai akuriba ine ngwiciria ona mukihunjagio guo ri na ngamonyua bangi aca ni gwitikia haria mundu umirira thina ukoragwo hana taho it has no gwenderaria it has taken ithu and of Pentecostal goro kugura freedom weo ati dirari ha ngojete thithi tutihunjie tuhunjike kanitha andu na duramaka na makarira when need to be but there was a time ijauma ha njogamio kanitha but we are beyond those foolishness. Beyond. The Bible is not dull. Bible is exciting. God is not a slave. Yeah, God is not a slave. Ohoro wa Ngai we shamana ndogiro kwitikio ni mundu umunine umuthini umuharie uragiro shakahora. No, that's not God. Na ohoro wa Ngai logo no wa muratha. Ohoro wa Ngai tiwa gutumokirire andu tugeithanagia andu arageria andu nduthi andu hena andu ingi. God is what? Social being. He's a social being. Ngai ne ize. Te imagine matuni atikaraga na thuri 24 na imagine na kuri araika mithemba yothe kirubia seravi na kwinya inya imwe ito ni kieka nacio nyamu inya tu yana grade wa Sir James ngoko inya in whole of the county na Nairobi ngoko inya tu na mukira ito ithatu araga rikogora irio gwa gathara kero ititumuragwo no nginya kurega kunia ndiramuragi ura misuse gathara niki wa prishama tutumuriro gakonia nego ko ithatu nimanyitana mutumia Sir James makaguranira makagayana riu nake Ngai nyamu inya imagine God is so social no ni gukora mundu ahonokire profile wandu na Biblia ni rauga ni mukegwatira thamaki wa aria mendumaini ukauruta ku kugu nikio ni ndari producer wa makoha odetinyuka kuota Kaisa wa Kaisari otoyo babura Ojwang
producer wa Queen Jane dutete besha kuri andu matari wa uthamaki uyu social capital andu matanagirira ti ngai ni ngai but they were not professing these akaraikwa hindi yo awaithaka wa Jane hindi yo they were known in any other not church people na makaki profile tade ngoma wetone kigie ndi uguthie ndiathire ndikirwa ribaina Raiba Karabusa kegiare wagojiri ni agithike tono ni atwendete na ni tutinukaga tene by the way ni ndiendete maundu macio ndeke tumathio metondo thiomini cia ngai na ni kwega kwaria na ndimi but don't be a fanatic ati nginya matatu-ini waingira matatu urageithania rabasota ati urorie kurihia githura-ini kiu kagwa riba kunta githu riba ka tumurarihia te githura-ini wero ni toka bura kadomzi ati muzigo wina murigo bora nyamo bukaya gai avana aiwezekani ukukire ruga ya wira wathira ni uguo ona muthigari takiragia gwake tu unatoka wapi ulikuwa wapi hebu ni utainuka leta chai ta imagine muthigari ugetie chai uguo gwaku leta chai leta chai haraka na hiyo chakula weka moto ruga ya station atekana ngija president atagie mutumia wake my friend kuna chai my friend ekana komanda wa Jesse ogoroke cia tigagira kore KCC komanda wa parade wa kinya nyumba na ni urire murenda kuthina mamukamwe hano pia kwa siatara osake haichore sikoroka yo Rusine siana nego kira jari mwerambe utongoria saga mothia thuku iyo bambo pereka kwa Jesse parade ira wiruga ya ona ni ngudira greatest of all time ona ni ngudira jari tigo jaragia gihana gia ruga ya we yes itukira thima mugatera thima mugate oyo yes na heruga ya mutumia utukuri anyitirwo ni oire mugate akiwenyura akiuga atiri riu ndigicoka thi haria njurie matatu theka murarehia ati ati ndari ta mutungate tere bishop advikania muhunjio ngi wa gwitũ araga kaitũ rute maandĩko akauga nake Jehova agĩkĩra Anania atĩrĩ Naita iwa jirikirite mukawa gakioguga ukauga madani maraha ndauga nĩnengerwo mũtu wa kabagara na mnapishori iyo tiruga yako yes rodeka na kwiruga ya wendo especially when you come to the language of love there is no volume yes that's cool ndo ngikira mundu ngulete wewe kupenda wewe ai wale kama haruta mudoni rabosa nakwambia ndo ngikira mundu you just calm down and yes o handu heruga tu imagine mundu atugana ta wacenjia maitho kahoya maitho makanyiha ni koigora maitho ha tabirigori yes no hiki ni mihitwa tiroya mihitwa te ndire kwendaga na ngara ona murwaru nini arakua iyo na muthi yo ne amakanga kora oruga hayo kiyuria matatu ne hoto yuragi oguo ngathika ndurathie we no riu ningi anyway watu anajifa people are funny oh yes now weto nekigie ndogothie ndacokire ngithi after week mundu wa ngari ndathie ni wathie ngingira wabici kwa kiari ka wabici gatambaga uguo na tukathi ukairiria ngimukora ntwamwitigirite nducio ningi mbeca mundu nacio nitigiragwo for nothing ma akijira JJ akijira iretagwo JJ niki tondu kwari JJ ungi wari mwetagwo muoni muoni JJ muoni yes kari wanyu ngimwira cha kwari JJ kamutho na kwari JJ yokocha tukoretwo turiana ngikimwira ora ngitagwo mukoretwo muriana JJ ni ana tu okay kabogo watu wahonokire ukire ndureka mukoretwo murigana JJ kamutho JJ yokocha JJ muoni JJ we are just for any other one we don't know them should be vetted yes now ngimutariria meaning akijira nire ndakuiguira githikanya ngese na niye maundu maria waririe ni njiguite ahunjia no ndire ndaigua and you are young man yes ni guthomera ngimuria tondu waiguire ta kija wewe muhunjia na we mutarani na no wanjirire no utari andu kimura na riu ri ni ndendo guthondeka mbeca ngimuria hau kija guthi studio wathi studio guku gwakwa ni ngugwethera andu akuga imeni andu guku charge
Ngai no uguo wahunjirie mathikori focus crowd yo na andu aria ngukuhe ni megukucharge na kuga amen na kurespond uhunjie ithaa rimwe nguonie mbeca Ngai tukiingira studio gita muhiko Elija Mira mutumia muhiko Mjoro magikiriho kuga amen for the first time kuona mundu gite amen akariho hau ndaje kuona ni ndaje gutuika mbeca wow nginya andu ni maria ni undu wakwa no ni ndiramenya kurihia wira hindu ni mbere ya kugwa ni mbere ya kugwa mbere ya kugwa kigia ri ni ajira atiriri mbeca iria arenda kuhe ngimura ndikwenda bia icio riu tondu ni tarenda gukinjuraga hindi ukunjira nege 70 bana ni no ndingihota ndio ringi kana bia icio ngimwira akinjira ngukuhe thate icio ngigire kahora ndathire ngigura TV na nguo na cia hindi yo mwikiri ciendegio 40 ndagure TV yakara na nguo kone tare una nikirona kienderia andu mugunda JJ Iradi Macha nigetha tondu riu tha ici kunde ndagirio 40 mwiki ni kindo milioni 15 kana almost 20 ndwari na hakiri cia kugura mugunda hindi yo mundu eji ariga ku mugunda ni wake na twenda gwa guthikwo ngina gicagi gwitu ona ingikuo guthikwo kwa mami gaga hakiri ate mami ti muthomu no we ni ari mugunda ni ndi Nairobi ndi exposure na ndi hakwa jeterire o still utwaro Nyandarua na tukwame tondu ni Nyandarua bara uria tukoragwo tujengetwo we ni turetikie ritari tutire athingi although did very sure I'm not very sure Badrisha we are yet to see but anyway na medo ketumarore I'm hakwa did sure Nyandarua ni kuri murogi ni kuri I'm not very sure but anyway let's wait nduri na hakiri cia gwiciria ugure handu agora TV ndagora TV na nguo anake na iritu ni maraigua Ngai maigue turametera migunda mundu kuga ici ni kuu ni kunene ndingikata kuu mwiki tweranire na Mira ni githaka ngiribotero aruta ciake kigura thuti ta nyanya na mariu kuhata hece ha iguru ndio kada bogomani akoretwo ka Kenya riu thuthe tugathie highways togurukitio ni kada ndi inaga idemoni riu ri Kai Tida gaireko inde kada bogoman inde demoni intapna inde kirumaga kiara ikinizana inde mifuto ya githinge gurata 18 na TV ndebajiraga toto ici biru kari haruci na tugakorwo ngirinya haku mwande lekengoyo ndathie horo cio hana tawathirirekera mbeca ciothe cia wanake ciathira ngithie ngiguraga kari karenderite mami ni ngacoka ndi thiini ini wakiambite kuhinyirwo rethi I thank God miaka 10 na ndiakinyire gwitu mami ndanyonire no kaka Nairobi ngora nderwo ni aranjetha ngehitha Ngai wa matu after 8 years kigia kin produce cassette ya keri akihe mbeca ngenjire guciria kindu kia mbere handu ha guciria kia ngithigari I bought a car. Ucio riu ni wena kenge imuratwara hapa kwa hapa kenge ikiandikwo guku kenge urire ga Subaru kangiriga uguo ucerebu ni uri thina ucerebu riu ndiakienjia kumenyeka cassette iria ri ithe wa Esther ni aratwara KBC kathako kiroko kugu haka hunjuta ndaike ithano gakare riu ri yes ni ndoigwe ni ndoya ngari ni ndagura ngari Peugeot 305 ngithi gicagi I thank God for that. Pujo. Digirigireti 305, 302. Githige sagi na hedo nini kwaja ndikuite. Ngiumirira mami. Ngikora mami status o iria ndamutigire. No githeri ara ni boco ara koguo na gitaruru agire o githeri okira ndatigite akiria 7 years ago in the same house, the same look. Ngirora mami ugu ngigwa ndaigwa tha nyingi muno. No ni ndehitite. Mutumia ucio no nginya gacenjia maisha make. Otakariku yake arutara ni ndainaga mami jeterera. No Ngai nukia itaha jeterera na woere Ngai yes ni Ngai nukia itaha riu ndakora mami ndathire ndimumemetie na ngari na ndokirire tiga we na ngari ni wendetwo yarengeka ena ndungiri ciganona you loved Ngai ni mwega yes mami anyona ndamumemia ri na ngari na ngari kuria boco-ini ndokirire ikiria ukijwa no yo akirora kiona nini. Can I tell you something? Odomwe umuritu muno tondu ngoma ya thina no igire kwanyu mumitikire na mukoro muwe ni anyu to mami ajeri mo fall in love na ngoma ya thina pio daimono ya thina. You know what my mother told me? Gitahi ngari ene ri ungiguthithia kana gweri tungire hana kitoto ndiri mugundo uyu turihenga indo itari cia nyuri weririria ciake ngoma ya thina
indo itari cia nyuerire cia imagine ngo njiraga muigai wa Njoroge every time ton murata wakwa ni Mairane di Junior na ni ndimuraga muigai maundu ma matiari maitu ukorwo te turaikara ginya anene turambage shoulders na athamaki a bururi it was not assigned to us na nikijugaga nobody can intimidate me I call muthuri to cio mo nobody will intimidate me na ndetwa move onorora na tha ici twanaikaraniraa giti twanarianira andu acio othe Ngai atumire ngorwo ati ni twaikara thina Amigo Magara Mazden Madoka Gura Chagarogaro ginya na maheire na ndege all those people muthuri ugwitwo Kirima mundu wetagwo wale wa mugori githunguri ucio ni murata wakwa muno ginya kunduta thibitari utwadireti uguo tigo kwoja muthuri ungi wari mukuru wa Mombasa tagwa Sharif Nasir andigiria ngeiria na guoko Kasarani akijira simama na Uhuru Kenyatta ayo thina ndacokire ulisimama lakini leo umemuondoa mimi ni huyo jamani leo tu nimempisha nipite akupisha njia always respect na ndimurekaga hitukeho ya hii supposed to pass akagwa kinya gutungatiri anarudi nyuma na ikifika Njorua ka back bench na gwakinya ni ndirenda kindu kigie muhuko akombere ananiangalia si ati tena ati anipisha ana mpande wa mfuko athi mbere I love that siga ndirera yana riu Ngai akituma mami wanyu atekuga atia ati ni indo ciene ndeririria ndamuri onire ngari ndamuri mamingira ha ngari ni yakwa niwe ingira twiki atia kudugutha twananyararwo tondu he mundu na ndikugweta haha angorire turugina mwari akijira kana kwa mwari angegea ihu no tuhirihire na nda no turihire na nda na akira mwiri tucu oinuka pio akendiga ndongie na tutiane no horo no uria mwakirua mukiruka magana iritu akija to murasiria na nda niki kingi mugire undu wa mbere nderire mami tuthie kuo tugithie kuo na twaingiraga mucie wothe ndana nyararwo mwana wa siku matha kundu ndagirite iria mutumia akarora cufa uguo akanjuria wangare wa gutuma na eno ngimwira amenya guthambia cufa gutume na ni iria ni rito na ngitwikirira kiiguru ni rito ni twathi kunywa anjokeria cufa atia kwira atia ati wangare amenya guthambia cufa andu mengire iria. Can you imagine mami athi ya kunywa cai wa mwana na mai ma demu magaito arorete koro nyina Beninga ma tuti andu ngikira magaito poto akanio mutungi so tumeshia to ni ndaingiriria mami na tuti akaga ndo no kumageithia hiyo no mwawarira muriaga kirokete cicio no mami ndamenya ni kindireka ona gitumiga kugura ngari ugitiari kiondo ungi kiari kangya make sure otoria Jacob augire ne gacokera haha magai haha ne gagera na higa-ini riri akiritiria maguta kiria murakiuga ne gagera haha hindi ngatetwo ni murwa nyina agithi bururi ba mama we and it's true riria aringire rũĩ rwa Jordan Biblia ugaga akiringa ena atumia ake na ngombo cia rume na cia ndwanja na marũru ma mburi na mandigiri ona mangamira akiringia kwanja ciari in two companies ayurire Ngai ni ndagerire haha ndi wika but I have come back in two companies Ngai ni atumire njoke kaimbaga na ni njokaga kuona riu in my car not cars na kambuni ciakwa ni mwene Toppers Driving and Computer College ona ndiwe ngari ciakwa ni cigana na thukuru ciorova cia driving mundu kwenda guthoma thukuru oka ni ngukuhe offer wanyandikira kwanja message I'll give you a good offer ni mwene no rituhe tiru namba ya kanitha tutaithi no ndiramahe no nyita ate wangare wamenya guthambia cufa ni mani wangare menya guthambia cufa akiogireiria reke nguhe ohoro ni ndathire kuona mubira hindi kwari mundu wetagwo Kanija wahuragira Itari mubira riu ni warite Messi I loved to see him na Maradona Diego striker wa Argentina Maradona the late the late hindi muhuri tie coach na TV no turona na kimwana kingi kiari kia mitu munini na turonera mwanya-ini wa kateni uguo tucuthiriirie guo ri hani guku ni kanya-ini ni gucoka twale kwa bari citu ndikihi ni gucoka na ku riu kugeria kurora ona nigetha uria nduramuthitu riu kiu gikijira tuthitu kwa mubira kwa mwanya-ini uguo wa World Cup igithi na mbere muthuri waku agiuka angothire let me tell you angothire oigotha tarira ngacoka riu kuguthwo ni mamiri ya Bible na ni angothire muno tondu angothire ngigwa tanduta guoko ngeikara thi karigo akimura no akimuraga no ntohotire kura no mwana ndaigwa ta Itari ni ndu wa TV iria umuthi ni ndiroraga ona ndioi ni ingikoro go watch TV ni for one I'm busy I like learning I'm always in books or in Google
ukiuragwo ni ukihoro kiurago ni kuona kamwanya ya Great Wall ya black and white no ndorete kanija ari na njwire ndaihu na ndiramuonera mwanya-ini ndamwe mwanya-ini tondu nginya TV cia kurihia town gutiari cicoka guka hindi ya wrestling twanjia guthina no nginya ugure cai na riu maumatie kikana na ndarwa riu magitwekira kanyenya-ini na guku ndakwira nao ndakura ni maita matatu huritwo no gaikerio mahiga tuhuritwo na mahiga ni kumithondekeirwo scandal ukararira ni hakitwo gikonda na nyitithanio hiki gacoka uma comedy. I have even been in court for nothing. Riu Ngai ni akindeithirie ne wari ho mbeca nikigia ndathi gicagina na wagura ngari na mwatisha andu aria othe manyuaga mageta na maraya hau gathi aria marumaga mami andu akiria ayo bituko na nini na kuhuthia single mother tirimwe kuingatwo thukuru na ritwa ria mwana wa mutumia nditweragwo tukingatwo cukuru cia nire cia mundu muka jarito kajanithi turero tumire kemo marayo ri matikuga marame kuisha mundu muka you know ritwa riu ni ritumite nyingatwo kwa mundu tha mugoja cio tukuthite siropova na ihetwa ceraga nacio muthuri waku agoka kangora kikia mundu mukocio kireka guku ngarekererio no tukuna ndirenda mami menye ndio muci koguo nie na Jerry has been my friend in crime tondu ndithi kutha dirisha kahora nigetha hingurire yes mami ndakamenye na waigato ni undu wa mami just because the mwana to ndari muthuri simple gukorwo tari muthuri ndirakwirire ukondo ri baba na gutire mbia nginya ngui iringaga miri mwena ikoka guthuguma hanyu imagine ngui umeta kagati kana eko yakuguru ngui kama flyover ikoka guthuguma hanyu mekungi na iko ukite guthuguma tu ina mwoni ikiti ugo kaguru gwe murie mutadu mutire mbia mutihota cira mutire baba wanyu na nikyo juga mundu muthuri kana thia na huruchea kabe muoyo aruga aumagio njagicokagio mucio twaririe kwanza andu aria twikiraga mbica magaturio kahikari tatwaririe single mother ndagika imwe just be strong wangekorwo wi single mother na wona nduri na munyaka wa kuhika na cha mwana waku invest in your child invest in your child tondu andu aingi hero matire maithe tondu ngwire undu umwe mundu wothe wanyitire ndi thukuru nio ida kadi kwa office ya mundu kogwa hangaka kuiga yake mundu wanyitire nio ina kadi kwa office ya nene thondeke ni undu wake nikionaga ciana cia A ciandikagwo ni ciana cia D tondu D methaga office ciao methaga wira wao aigaga wira wake akandika manager wa master of arts na when study to drop out single mother Obama Bishop JJ Mwena Colgate Bishop Colgate Bishop in the house Benson in the house ando ige muno ngimatara uguo ati nginya Colgate no single mother na acio matonyururagia na uja mari kwemenyorewa nginya ndothe makenjwo uguo guku Mike Tyson mukejwo ati na ni pro wa boxing andu ta wagira andu ta Kamau wa Wanjiru aria mategera guku tondu muthuri witu ni Ngai muthuri ucio ni Ngai number 2 mundu na kona hakiri cia koka kuhorera to ni oi nduri nanyuka uma njira intimidation na kuhiurio na kurumwo ti ukahikari Ngai ni akuohere ningi ona kuhika for now as we talk it's not a fashion it's not an added value hallelujah it's not an added value to na no urahikania kwaje muhikania no the qualifications ya muhikania ni raga muno kuhikio mekuo ahikania meha amen single mothers we love God ona riu gikinya handu akora muthuri tani ava komandu kwenda mwari gwa hike tondu rahikio nia utire ahikania na riu hau ndiraria ta mundu ndirari ta bishop I'm talking like a human being tondu ni ta muthuri riu ta muthuri wako tondikire bishop gwakwa ri na wangari wakwa ni ndire bishop wake ndeitheri ona ningi kienda ume kindu aume mburi ningi kienda kuona ngari cia literaini gwakwa no ti joke jiro Ngai amuri babuke mwana wako athio ugu azia single mother hoye kwaja ngikona thoni mokite kwanyu uguo wone mokite moko mathiri makiukaga ya thoi dasi maigite uguo ati gikeno jigiro gikeno wetere ngiri ta inyanya na rugano namwe matikuria na gitumi gya kurega kurento me fasting ndio wapitie katikati yenyu okorwete Ngai turane mwana na thuru cia thai tuhane meciao tumonyaganya mate asomuga getunyo mwana ne ikagirio mungu icio tino go nitwarekana na nugu iwe tunyago nugu yo nitwamioha iwe tunyago mwana baba ore iguru itu tiagorana na nugu ugu gutire mungu turaneana nituoha na ihoya re hinya muthuri mogo wetete takigoci wa imiri aruga makauga athuri thai tauga muracio mutatira uria muka muhana akoreaga ta ngoko ta wamukira ngianyinyi ndenyakagwo ngiimo bange ohiki ma
ona cia githomo giki na niĩ nĩ ngũrĩte nyina wega biũ ona ngĩthi YouTube niĩ nĩ ndacĩti ta mũthuri mũgĩkũyũ biũ njoke mũke na mahoya ndingĩ ahikania acio rĩu nĩo meho no ngĩthikĩrĩria ũguo gũgĩũka thikĩrĩria ngari icio cigambĩte bum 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 iko kitu oigwĩte oigwe ngari rĩu kabere tuko bum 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 oigwe kũu thĩinĩ bum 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 na kina kabebe kazozo Yona kendo oigwe mandashiro umenye chakabebas and player hawana beza ona ngari ĩrongi ĩikinĩre koguo no ne korogo eseteto kwa batero weirwa babu wow na ĩikire mbũro rĩrahũrĩra hau nja urauga ugu acio rĩu nĩ mũkũgũrana hey to harĩ ũndũ moka single mother nĩ twacoko nĩ thayo te mwana wa mũndũ mũkocio ũyũ yes ucio nĩ mwana wa mũndũ mũkocio akĩrĩ ũyũ mami andwarire airport rĩa mbere arora ndege tondũ ũcio nete cia thũngũ hĩndĩ ya bara ndege iria ciahũraga ndawa ngano ya tuturo igategeo kanini tũrĩa twĩtagwo Cessna akĩnjũria kacianenehirie atĩa ndege cianenehire kimwĩra mami nĩ inene rĩu ici ũrimũ ũrĩa wothe warĩ gwitũ ũtomithio ũcio Ngai nĩ ahũthĩrire niĩ kũnyonia wega wake no menye ũrimũ nĩ ũrũmagĩrĩra mũndũ tondu niona ndeka maundu mau mothe ndaingira ndege rita rĩa mbere ndege-inĩ ya KLM ndathi America Georgia ndi ndathi na ndege thabarĩ ingĩ riu nĩ ndege yothe igeraga kwao akone akire muno nginyegere akorwo nĩ Ethiopia no nginya ingire Ethiopia Emirates no nginya ingire Dubai ira to nginya githie Hegi kuria etagwo Shifo ogu maire tu maria meko mathaka madori ma cabin crew madori mahana tareri riu mau nĩ ma Portuguese mothe na ndege no koria riu githungu na ki Portugal riu ndi hau ri njikaire ũguo rĩu ndikĩhana ũũ ikara ngĩhũgahũgũraga ũguo ta Moses Kuria ũyũ no Moses ndiũĩ no mũtengeragia throughout nĩ arĩ ũkanjoru atwĩra nĩkĩ ahũgahũgagia gatũguo rĩu ndaikarĩte ta mũciĩ wa MK ũguo ndĩrarora ngarigu no MK nĩ njũĩ nĩkĩ tondũ njĩrire atĩ nĩ ahonokire no nĩ arumanaga tu na ndagacinwo wothe agacinwo magũrũ eure we ndagaine mũirĩtu agĩũka akĩnjũria fish or pasta kwĩrĩ irio aranjũria ngũrĩa kĩ kana pasta fish or pasta spaghetti niĩ ndiĩ kwĩ irio ciĩtagwo pasta hakiri cianjĩrire nĩ marerĩtwo ndĩ mũtungatĩri Ngai host nĩ augĩte nginya ndege-inĩ ndiũ ngĩtua enda confirm yes Pastor JJ yes Pastor JJ Pastor JJ Kai ucio nĩ thĩna mũirĩtu ũrĩa ngĩona ndora bani no anga nĩonire ĩno nĩ ng'ombe ma nĩ story ya anjua fish or pasta ngĩmũria fish or pasta hakiri kĩnjĩra yes merĩtwo akĩũria ũngĩ twaringa-inĩ fish or pasta akiuga pasta akĩũria ũcio ũngĩ akiuga pasta ngĩcira ndege ĩno nĩ ya atungate atheri ngĩthi kwenda kũgeithio ndĩmũrie mũndũ wa Ngai ũtungataga kũ ũcio ũngĩ akiuga fish ngĩona nĩo gakotoni gatahana gakwa ngĩona gakwa ngĩona rĩtwo pasta na rĩrĩ na ĩno nĩ bingĩona ai no Ngai wa matuine ngĩona marĩtwo kĩgũkĩuma nĩ irio na nĩ ũndũ ũngĩciria ciana mamenyo ngoro gacinyitanĩire ũguo ngĩikara nacio magĩũka kuoya waste makĩoya rĩu ngĩikara ndĩ keen another time fish or pasta uge fish very fast fish poor boy na kuonania rĩu oh boy poor man ina kũria cioro ndege-inĩ kũria andũ marũgamaga andũ marũgamaga wala ni agojo tondũ ũreciria kĩrĩa atumia kĩarũme na yuraini anyway Ngai no mwega ndĩgũcoka na gakari ngũcokie thutha nĩndacoka na gakari Nairobi na ndiaririkanire kũhinga mũrango wa thĩna na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ Ngai angĩgakũruta poverty-inĩ close the door I have closed that door amen in Jesus name yes. If you don't close chances are very high to get back na njaki warĩire igũo gũtonĩ ndĩmwĩra tũhinge ndatũcoke na kũtwarĩra na nginya mara na ngĩthĩnĩka atĩ nginya mara mbeca cia gwakĩgia igĩthira ndwahingire mũrango we close mũthikĩrĩrie nĩ twahinga mĩrango ya thĩna Ngai akũrũgia one level thiĩ ũkĩhingaga
gutiri gucoka thutha gutiri regera haria muige yugire njire no tia muthiururuko mangai aca ngai ndangikurehe thino uciarwo nigetha urie thina uciare uhikio uciarithio ucoke ukue riu uthi matuini ati ukone muoyo wa tene na tene if God cannot afford life yaku guku thuretikite mwiro wa kuonere ucio ungi ningi nginyarira mwiri wa tene nigetha ukane ungi who can you give you another body mweru no ngikwihokera angikorwo ndurathambia ri ndungikira kapanti keru kana kabura kega ri nduracokera cindiri ya wiki inya ndungihaka marasi ri nguo ni thirire guku gatagati ngai ndangikwihoka oigwa riu gukwira gwa ati makoyona mere ati nguo igwe yes ukiri nguo ikagwa aria magakorwo guku thimorio mwene no no aguithitie boxer kiho yana thong boxer nginya aria ni aria methimorio ino yuma na mundu ina thimoyo-ini ucio athie paga tori muromo iminiro ucio mwete ngojea hapa ino bra yuma na mundu ino kai na ati muoyo-ini ino akinya kuria baba kwire ni muoyo ungi urenda unyarire uri uranyariririe uri this no ini other body Dukinyo miri na wabere ndo handorire twahingire murango wa thina so nginyamara hau niho riu ndakinya ndauma kanitha na ndakinya mwisho ndona ngai ndungimemia na mbia umemia na ngari umemia na musi ndikwenda wana waku ndikwenda riu hahari niho njuria rucia kwanja kunjatha na riu muhunjio uyu ri wagwo miaka igana like 2 years 2 years ukwika atia ukanyua obana na ni urenda muno ni ndirenda hejo yaku nyu please darling hejo yaku nyu mundu uyu ni araditira muno no kanyua please darling wana ta we umburi-ini wega witikire father morira father wa mugunda no nginya muikare na ruthario twirwo wa mugunda father weka atia reke twage guthii hau ndaguthaitha I'll let you know okay I promise you in the end tutige ndaguthaitha daddy I could go get it research. Okay, go ahead, Dad. Darling, please. Wakiruba. Riwe mumemerekia. Anewe de mumemerekia. Please, darling. Let me come to that. Okay, I promise you. All right. But on the Mekeo iri, I promise you. Mekeo iri yari miuru. It was years of pain. Yes. Years of poverty. Muno torture, yago torture mentally. Stress and almost depression. Muthenya omweri jikarite cyber center na niragokoretwo ndakugwetera maundu murati ndogikinyira I was in a bad company njetereire andu acio ri tukinya andu twari tukinye uguo kawira okanfrani ri agiona mukurino hai kawira mucoreire mukurino yukakijira gatari kega mukurino yukakijira atiriri wera gakuhujie niki kai ngimo avoid na tondu koroini ndi mundu muru na ni amwite gukorwo ndi mundu muru ngiona mundu ni ngumwika undu utari mwega kana hihi ndi mutumanire ngirutio karudi atugitigana nake ndatiganire nani Elijah Mira mena muhiko nebista meta na Elijah Mira ngai amurathime no amugweta he is a brother ni aranjitire mwana wakwa gite accident barabara-ini handu he is a brother God ngai amurathime muno yes we have grown together mamu wao ni mami even right now oh yes ona mami riwe emurwaru I have a mother mamu wa Elijah Mira na reke ngwire magithi kure ko producer ni mama Julia Ruse makiuria mwana ke uria witagwo JJ athire wakimura mama ucio ri criminal muromo-ini wa iminiro akimwira ndireritwo ni mutumia hani aramwirite ngai akumio aramuruma muno mutumia mukuru na ni ndiramwetha tondu ndingitikira uturika weritwo motharia goco tugate mutafuda nyamu ici cia githaka cia mithembe no itari mamo reptiles amphibians gai ni mathina na no menya kile kiugo thina frustration let's not give up don't give up don't I learned a lesson thoma na rugano ruru don't umuthi uyu riu kugo thina na kini thinite thutha cio maingi but you cannot you didn't give up I can't even today I cannot kuvutwa wira oni ucio ti utu ni oni ureke ngwire ni ngiraga bara mwena uria ungi yota ngari kinisubua ni ngukira mwena uria ungi njoye ngari ingi neyo ndiganirwo niyo na nyambie gutiri kindu ngiha priority tha ici kindu ikire ngai ingi apana atiri kindu kingi ngahe position ya ngai mundu mwana mutumia muthuri kanitha nguruvu kiama gia siasa muthamaki anything any affiliation amen gutiri mundu ungi ndwikira tene we thina
ngukwira ta Ibrahim thura kuria kwenda guthii akorwo ni guikara Jubilee ni nguthi Kanu korwo ni guikara Kanu ni nguthi UDA no korwo turahitaniria giki hapana kenenge kera kiu gikuthia ona ingĩkorwo ndĩ vice president nyone hau niho tũragianĩra akwĩra muthe kenyinuke kĩngĩra rũmanya gũtirĩ kĩndũ kĩnchama gũkũ thĩ ta thayũ atĩ niĩ ngari yakwa hingaga gĩcicio nĩ ũndũ wa rũkũngũ kana gũkĩgeithio mũno no ti thirĩ wa mũndũ kana kĩna kĩa mũndũ hatirĩ handũ itangĩkorwo na gũtirĩ kũndũ itangĩthiĩ na gũtirĩ mũndũ ũtangĩrĩanĩra na ndirĩ thũ ona ĩmwe tiga ithano tu America Kenya ciothe nĩ kĩndũ 50 Europe nĩ ithathatũ Russia nĩ igĩrĩ thũ ciakwa ciothe thĩ itingĩkinya 70 na nĩ ndĩciũĩ cio ok bũrũri Ukraine nĩ ĩmwe nĩ ndĩciũĩ o handũ thũ kũu nĩ ndĩ thũ Germany nĩ igĩrĩ Netherlands nĩ ĩmwe nĩ ndĩciũĩ UK nĩ inyanya na nĩ arĩa tume thĩna nani Kenya nĩ 50 only ta imagine 2 million 50 na ũthũirwo nĩ andũ 50 nĩ toti in the Indian Ocean na gũtirĩ hĩndũ kĩendwo nĩ othe ona Jesu ti gwĩtĩkĩre nĩ othe now mama Julia akiuga mwanake ũcio ararumire cũcũ mũkũrũ nĩ kũmwĩra mwathani agocwo akĩndũmanĩra nake ndũngĩetirwo na mama orege gũthiĩ she was a woman of status ndathiĩ ndatwarirwo kanyũmba akĩnjĩra ndakwĩrwo ũũ nĩ gũcenjia otherwise ngũkũhũra mbara ya mwĩrĩ atĩ ũnginya ũtungate Ngai no nginya ũtige icera rĩa ndũru no nginya ũrute wĩra ũrĩa Ngai agwĩtĩire akĩnjĩra tarora kaseti tarora mahunjo tarĩ ciro tongore wĩkĩrĩire andũ haha akĩnjĩra nĩwe njogu ĩhũrithagia mĩguongo mahiga na hĩndĩ ĩyo mĩguongo yathĩkĩirwo mũthigari amĩrangĩre do you know the gold you have mũguongo wandĩkĩirwo ũgũrĩirwo nginya helicopter na thigari cia ngĩmũima nĩ mũguongo nawe ũgũthithagia ihiga we ndũramenya nĩkĩ wĩ nakĩo mũtumia ũcio agĩthomera akĩnjĩra nĩkĩ ũkwenda ngĩmwĩra he indo cia kũhunjia akĩingĩra store ngĩneo bass speaker 4 gita 3 na amp na mixer ciothe ngĩoya mũgogoteni thwa mĩaka ĩrĩ rĩu ndano ndotĩkana njoke kahunjio no acoka rĩngĩ rĩu ndiagĩthiĩ na ndakua indo ndoeterere ũhoro ndakinya rivarori ndaciendia cio twaingĩra hau opposite twacionga waya kĩgwa Ngai kwazie zima tuonga ndocionga na ta wiki 3 ũguo nĩ Pius na kana ũranyua Guinness rĩu rĩ nĩ ndenda kũmenya mũthemba ũcio tondũ ngũrugaga nonga harĩ ũrugaga nonga harĩ ũrugaga ndutige maũndũ mau kũrĩenda kwĩrirĩria maũndũ moru ũhonga ta imagine mama amenya na kũrĩa andũ matũmwo nĩ Ngai mahana ega nginya gũkĩra arĩa maciaranĩirwo ma Ngai mutumia ũrĩa amenya ũrĩa ndeka andũmanĩra rĩngĩ ndathiĩ rĩu akĩnjĩra kumania na hau egwetha borithi she's not giving up I'll look for police akorwo gũcenjia no cokera wa Ngai akĩhoera ngĩmwĩra akĩhe wiki ndĩcirie ngĩre indo ingĩ nĩ ekũhe rĩngĩ Ngai ngĩthiĩ ngĩikara njikarĩte mũkũrinũ ũrĩa rĩ agĩũka akĩnjĩra we Ngai akũhe thikũ 27 ucoke kanitha koti ũguo ũkue nĩ ũgũkua tambati microphone tũrenda kũigua anjĩra nĩ ngũkua rĩ Ngai nĩ ekũnjũraga ndaga gũcoka rĩ akĩnina wiki ĩyo akĩnjĩra nĩ ũracirire ũhoro wa kũhunjia ngĩmwĩra ndũkananjĩra maũndũ mau akĩnguthũkĩra marĩa na hĩndĩ ĩyo magĩthondeka mbara ngĩmũria Ibrahim gĩtũmi gĩa kũhũra nĩkĩ makĩnja handũ hahũrwo nĩ Ngai rĩ reke tũgũthondeke tondũ wakoma thibitarĩ wacurio between kũhona nĩ ũkorwo weciria reke mathondeke ndaumanire na kũra ngĩingĩra ha mama rugaga cai ngĩgerera rungu ngĩikũrũka ngĩthiĩ ngĩhitha nyama kĩma makĩnjetha mũthenya mũgima kĩndũ 7 na marongerereka kũrinwo acio na nĩ maranjetha ta mũici na marongerereka ũrĩa maranjetha Ngai the following day ngĩrehe ngĩre mũkũrinwo ũcio arĩ pastor kĩmũra rĩu hoera ndĩrora na kanua hoera rĩu na ũnjĩre ngwĩka atĩa ũguo Ngai arauga so that day he prayed for me ahoera ngĩenjeri gwetha direction thiĩte ũguo the same day na bara ngĩcemania na wanja lady wanja sister Queen Jane akĩnjĩra atĩrĩrĩ na wewe ũgakũhunjia nĩkĩ na no gwe ti mũhonoku no nĩ nĩte sauti ilisikika na kaina kitaka kuvuka mambo ya mto akĩnjĩra ngĩmwĩra nĩ mbeca itarĩ cia kũkombora horo agĩcoka kĩbeti kene ngiri 5 ngĩinũka no rũciũ ndĩreciria rĩu ndanjia gũtiga kwaranĩria na andũ arĩa oru na ndari solve in my mind I go back to ministry
Amen. Whatever the way. Yes. Na nĩ ngũruta wĩra rĩu. Na rĩu ndĩ hardened, nĩ njũĩ kwa ngoma, nĩ njũĩ borithi, nĩ njũĩ kũhũrwo, na nĩ handa ko ndahũra andũ ũrĩa aiguire mũgaka akiuga. Ona ndacoka thutha ũyũ ni ona thaa ici ngwĩre ndũkatangathange. Hapana. Ndĩ haraihu. Ni pakapaku uchafu. Hapana. Ũkũingĩcana mũno. Ona mami no aigue ũru mũno na rĩu. Mami thaa ici I really feel bad gũkorwo mami mũrwaru. I wish ni araigua. Tondũ she is my pride. Yes. Tutigane na hau. It's okay. Katombe tuthie bwito. Thank you. Nderwo atiriri tutanathie haria ukwanjiriria kanitha na no waigua wa uni nio magukunyitira na njira njega na watambura andu aguku thi. Aithui. Yes. Quick recovery to your mother. Asante. Turenda turagura nginya mutu wa kabagara. Tuthukite muno tambo tuhe tiru. Kana namba ona namba ire tugwikira ikira 0700 07 nipinie hiyo Stacy 0700 65 95 54. Yes. 0700 65 95 54. Yes. Lazima tununulie mama yetu Dorcas wa gari. Yes. Kaunga, kauji, kaugari, kangano. Chua. Na massage. Yes. Anapigwa massage kila siku. Liwa shurauga certified nursing yori. Yes. Mtorora ya tumarafatarania. Yes. Liwa dwara mena ciaria kuru. We need those nurses. Yes. I would urge. Yes. I need to remember form 4. Prefer course yeo. Yes. It is the best to do, very marketable. Very expensive. Over 50 thaici. Akoro nyina kana ithe muoyo. Ena nurse. Yes. Na rĩu ingĩ matiũĩ tondũ Kenya matiraturĩinaga that care nursing. Yes. Twĩna nursing ya medicine acio no marutagwo gĩthibitarĩ. Yes. Na maturainĩte medicine mũno no aya akia very few ikio tũraigua tũkĩmatindĩka Reconnection Institute. It is important. Rĩu tũrĩ he nathi ũcio ũroraga our mother na agĩtũciarĩra njamba. Rĩu rĩkĩ nĩ vacaci rĩ ũmere marutine wĩra nani closely. Yes. Kwanza rĩu ngwĩra mũnene ũcio gwĩtwo Mwangi atũhe nathi offer ya mweri ũyũ na ndagatũrĩhie na arĩa kĩrathimo. Atũhe brother ambassador. Atũhe brother ambassador atũmoere mami witũ. Wow. Yes. 0700 Yeah. 65 95 54. Yeah. Ona ngenda gukiuria cia cukuru ndugukuririo kuu na mugunda cukuru ukuriria hau ni ukurio cia cukuru tutingekeruta muthikabu kuri umire ati gutwike ona korwo ni mathiko ni utungekera maguta ngari ndikira message yo tutikuhena ya thukuru direct tukiuma wira wacio ni tukuhena ni chini ya maji tureke ndivie thiraji nionio handu aria romaga yarogame na hau tuhene ya thukuru no turiheana itukire ndogi. By the way ona mandiko muga ngombe ndikohwo kanua ira hura ngano. Imagine utuhete mathaa macio mothe. What are we giving in return? Surely. You want the fish or pasta? Kaua mukoro no nginya muthi aikare muhoreru ona korwo ndarathikiriria ni undu woguo araigua mwiri. Healing is her portion. 0700 65 95 54 na eyo dina kuhe ugeithenie ndakuhe tugure ushuru na massage. Tumeshikana kabisa. Yes. Yes. Bataona James Maina wajue mimi ni Jemo Maish. Ari ukoro wioni. Very good. Netwahigura kanitha. Netwahigura. Wameta atia? Priesthood fellowship. Which year? That is 2002. Wow. Ate? 2002. Wow. With hatari mundu. Hatiri mkanitha twatulire. Hatiri mushirika wa mundu tuoire. Yes. I started mie kutumia na mwana. Elijah Mira. Yes. Mama Julia. Yes. Akihe mwiri 21 years ago. Yes. Eno ne jorua ya kothi. Akihe mwiri twetagwo Recho nduka-inĩ gwake akimura we Recho rucio ugathi kuina na ndagwatha uinithagie praise team. Yes. Recho agĩũka ũguo mama akihe Saudi ĩngĩ na igua nĩ hindo ciake. Yes. Na iria cia mbere ona ndwe muhuruku ndaumire amenyete nĩ kuciathire tondu akimune guthuka maitu arahurukire ngenda kumwikira umburi no Julia Ruse. She is a mother. Yes. Na ciana ciake iria ciarite I believe they know. They had a mother. Yes. Na aini aria mari kwa hinda kau ni moi mutumia ucio is a mother. Riu aini aya angi ni makirugama na niĩ muno na ndakenjia kuthita ngutengerio ta mahiuhia tondu riu ri muthenya wa kuhingura kanitha ri ndanengera Reverend Sir James. Yes. Aumite Mombasa ni kuikaraga atukora River Road turongie
o haria ndarugamite na mucuba nyoni andu ndagwa neho ndarugamire ngai na to poster na mwanake wetagwo Gitahi na ngwe wetagwo Sami turahe andu guo kanitha okaje muri 23 March 23 March yes Abbey Hotel o haria wagugamite na mucuba waku na Abbey Hotel ri ndacemani na mwalimu wakwa wa drug mwana wa horo wa drug and substance abuse to Dr. Karechio ni uri mwita ni mundu muge muno no wathomithirie mwana wa drugs and substance abuse avia dine hamathi ndikimekagira horo yo tose manigi mu ndagitari nini ndireza horo ya kanitha kida ndoke nguonie akindwara Abbey mwene Abbey Hotel ni murata wakwa na mutumia yake akijira na horo itagwo Simba ino ni chui neno akiye tondu nduri na sirikari ukwenda kaka kanini oye ngimura panda ni ngwende no chui ngwenda Simba ino nene ngire hiyo 15 ngigwangiri ngiheo na 10 ithano ni hothirite poster ngiruta ngiri 20 ngira muthuri ucio acha ni ona deposit ndiraiga tondu ndehia ngiri 10 o Sunday ni ndirihaga percent tondu ndiroya monthly ikirihagio 10,000% na sirika gutiri ngeta murugamu wa Kimani mutigaire na mukurino itagwo Kose makijina nituguguteithia uka tukurugama nawe tombe tumia kwa kurino turugame nawe mwaka uyu kana haria kanitha kurugamira ithuya kurino tucoke gwitu neo ne grimiti na muthuri tawo wa Kenya Daniel mukurino mwendia wa ngari andu acio magiuka muthenya wa mbere twari andu 7 na mwangi wa keyboard ri kuria Massachusetts Boston daruta poster ngiri ithano ri cia heano Sa James yatokora ri akira trote tukaja fan riveroli anane anogwo ginya ni aratheka ginya anane na ginya na thutho atene maswag atene maswag keheana arage magithi bus station arage kwa saide ka korode ka agu ni agu sada kimumenyire tukiruria kaseti da kimukorire ka gondo gutagwo kutus ngoda mumenyeire gikumakie ni tathiko ithatu thigaru na ni ndi mundu njui no iguru kumenya kwa cassette gutiari CD gutire online asa inywe ni muriega ndira kuria ciana cia mau ni murarira online ithuĩ tutioi gutiari digital tugiuka mitambo-ini ino gutiari ni makiri haha hana kukua kitu kama hiyo ni kuhura ihiga rĩu andũ arĩa mwĩ hau thaa ici you are riding on easily and we are also enjoying tondu muragiturora wega especially tawe no kire gitio na mau muno and just tell Monday no go Harrison Hotel na unda mundu cio akabagara oria JJ tutigoka na Jackie na director nimekundithia ko manage kiria yo channel hando yo ikinyira makiri maingi tutako issues ici tare tutahotaga riera ine na batu he muire tu agethia haja rio tuma breaking ajira we no online community ndajigwa kugiguothe wow ndu tacio ni maturakienda kabisa rĩu Sa James no igwa ni kari kagu nyamu icio maheana ri ni ndio emotional ndirarigwo ngai nigugoko na woire Simba iria nene tugithie kanitha Sunday keyboard keje kuhuro worship muthetu areheirwo ni mama Julia hau ni ari na muruthi wa judo kangora ni mwini mwega muno retu murugami nake haha igikinya thaa ithano na nuthu turi o mugwanja Alvin ri ena mieri 3 ni uhikanirie ni mutumia mundetire ko seneta aumire ko ucio tocunganire thibitari mutumia ucio reke ngwira riu gugijuri oguo na tukajuri ciura nyingi nde wa guthinja ndio CS andu CS tutindaga ciuria nyingi umenye nde wa guthinjwo no menyere guthinjwo kora kware kwa ngoro kumage wa goikoroka CS tukajuri ciuria nyingi gukumenyerera kahienda kirumba ituga ate ndongire ikamuria ciuria nyingi ndongire mheshimiwa my brother kirumba ituga ndongire ndutikamunogia na ciuria aruta ko bebeno riu ri ndamukoriro handu thibitari senator no ndathite kuhikia muiritu ungi witagwo Sari nduka-ini gwa kigia riu tondu ndatuika wa kigia muno ri aterere no tureire goko ngai mama tuine ndandiko ni kigia ndo producer ni kigia turathi nduka-ini kaingi muiritu riu ari receptionist etagwo Sari ri muiritu ari mwagiriru muno na senator be horie akore ata ya friends ona thaa ici Sari ari mitambo-ini koguo ni kugwira ngithie kuhikia Sari muhiu and you have a very beautiful wife very beautiful wife yes riu no rugano ruraihu Sari akinjira atiri receptionist wa kigia akinjira riu ri ona ni no nyende muno uhikie
Ona kene ona ndio kimwana kiega kwa kwanza dental dental your dental is straight ugatheka dental yaku no ikumbe ona ni dibesa dental top rĩu nĩ ngũcoka ndĩikaraga ta mheshimiwa your dental is smart rĩu ndigatumia rĩngĩ ndĩikaraga ta president akorwo ndũrĩ werwo nginya nĩ senator dental yaku nĩ matitikagĩra ndĩgoce nĩ mekuna ta ngwĩgoca your dental is straight no andũ priesthood nĩ manjĩraga your dental is smart and I love the identity your dental is beautiful thank you ugethi kuhikia sari ndathi kuhikia sari ri sari gikiuga ati kerenda kuhika ona kio akija no nyende horo ucio muno na ndio kuri tuma discourage mundu riu sari da njikiri oguo da discourage ri ajiri ni no ni ndi busy igwe ndeke ngwirire muiritu ungihikia it was that desperate yes ani ndio ona ndio ajiri oguo niki ithu twenda mundu mwega wa kuhikia koroni ndio mundu ni uri ingi akasare ari kihungu ni uri ingi hikia kwa ndio kanare wa kigia chiria maji riu no we ne tokoria JJ no turie JJ on Monday tokoria JJ bado tokoria no turia no nginya tuturia sare ari mpango kigia ne baba na ne baba kigia ne baba riu ndingiaria rira ndira ndingedira kumenya no na ora kimenya tukiria ndogi ndeto cio tukikira tukikira mukonde arigirwo nie urahunjia no ni uramuriha chini ya maji no anyway nyina Mrs Kigia ndogathikiririo mothe no anyway ukiriro muhiki nie reke njuge bakora bise ni ndiare bise na ki na akijira hura kona haha na njiriro uguo ni ndi bise ukiuna kona hura kona ucoke hure ngi mundu gukora hau ri thivitari ndatumu uthi nginya kare harabu technologist uthi we umwariri riu koguo thivitari no githiwe muhonu acha ngikirwara harabosa na ngiheana dalili ciothe cia malaria urugare na fever koira ngoro mirimu yani hana nginya ta ya ng'ombe maundu manani attention ya veterinary tena mirimu mitukanu nginya ne harani ndire agriculture officer ton mirimu ngi ne ya mimera nginya ndina ndutu era mirimu ya mimera ya mimera ya nyamu ndio ni mauthi ngiro ndigetha kame irorwo riu akiruta thakame ngirorwo murutire handling pole akiruta thakame agitigwo nayo ono muthi report yo ndiri oima hana ndongo radi report ndiri oima kana ya devotion ate ndiri oima ona riu ya Kenya ndiri oima ukimura no ngukwendaga ni kumania na hau ri ni de wa guthinjwo ohoro gitwika uguo na ndo thĩnjo matindaga ciuria rĩu ũkorio ndũngĩ tũcoke rĩu kanitha ũkĩhikie senator rĩu na kana gaku nĩ kanini twĩ kanitha-inĩ nĩ ciakinya thaa 5 kĩgia nĩ tũrĩ mũgũrĩra kĩndũ mũndũ ũcio nĩndeithĩtie mũno nginya mũtumia oneka through kĩgia nĩkĩo njigua mũndũ mũhunjia ũrokĩrĩra andũ acio atĩ anga niĩ njigua ruo mũno I really feel bad what heshimu talents za watu number 2 ngwĩre kiugo kĩmwe wa kĩrũma andũ nĩ matigio hinga atĩ ũndũ wothe nĩ mũru akorwo ti gwaku rĩ niĩ ndĩ mũtungatĩri ndĩrarerire mwanake njũĩ agatuĩka mũtungatĩri we nĩwe atuĩkire kĩ footballer niĩ ndĩ ndona mũndũ ũrahũra mũbira gwitũ niĩ nĩ ndĩ ndahũra athiĩte rũraya UK nĩ ũndũ wa mũbira amen agathiĩ Leicester nĩ ũndũ wa mũbira niĩ ndanyitire mũbira rita rĩmwe ngoru mwarimũ akiuga nĩ kũgwĩra ngĩeherio magĩkĩra Jona the goalkeeper tũgĩthaka na thukuru ya mĩhũtĩ no nĩ ndanyitire mwarimũ etawĩra akiuga nĩ kũgwĩra ũcio ndangĩnyita mũbira magĩkĩra Jona ngĩgĩthiĩ ndĩ reserve ngĩterwo karau ũhoro kwa na mũbira ũgĩkinya hau andu nĩ matige go judge na rĩu ũndũ ũrĩa mũritũ nĩ atĩ all my sons marorete raini ĩyo mũirĩtu nowe arukaga ta gũthiĩ mwena wa low but I don't know where it came from mwĩrĩ mwanake ũyũ atuĩka celeb rĩ nanjia kũhũrĩra timu cia Nairobi rĩ nanjia gũthi marigi ma metagwo junior league na ligi ndogo ndirara manjuĩrĩ raini 3 ngĩũkagĩũria nyina what is this akĩnjĩra ai dad ingia kwa futa ingia kwa online ucio ni kia na kiria wewe uone wachezaji waibaji celeb hakai kama wewe hata Messi amejaza tatu kwa mguu riu rigimuria riu we nawe akijira Drogba true akijira Taribo West akigwetera ndui is the in thing akina Neymar Neymar
ngirigwo tirire kweri undu wa ngora gwakwa no ko wi kwene kono mushirika wina muri uranite njuire ne kanitha ngiarugami no riu ni muri wa bishop ungiroige nje taroja my father tora era mwana wa kwenje dreadlocks riu ri umuthi todoiga he's a swimmer wewe wa kirumba niguo mwaregu ungikoi mushirika wa priesthood mwaregu heihu ni tugukurugamia kanitha mwari wa bishop wangari ito ndo wangari riu no umena thomena riu kutwira indu ungeka atia na kwe mwira arute ni yegari gwakwa no ni riu kwa mushirika makosa sana na nikinya ciana cia hujana iranywa bangi no icio itikwario marutithagia ciana ciao mahu tuku no cia shirika ni kuingatwo maingatagwo ni njira yo ndikagera kiria kiuru kwene ni kiuru gwakwa na kiria kiuru gwakwa ni kiuru kwene gitikwagirira gwakwa murugu ngiina ndaci we mukurino we na kiremba kia hoiti nginya maguru nginya ndawe ya hoiti mwari guo ngeigirira rucio atuika wa kambera utadu ungekatia ugwikatia yagiuka na mushinga ni moru yagiuka na muito gwaku ni oru ekwene wakwa ni moru na njuire tondu ni wa wakirumba no waku ainaga itono wa wakirumba ni moru please no gwaku nginya gwatungatira gwa thuria kanitha twina mahukuo twina ndo bangi kuo no icio itiaragio alcoholic no ayangi ni demonized riu uroria mundu ta kamwana gaka kamuthigari karata gakwa Samido riu Samido ni ngoma tondu ikwene iko ni murugu wa inire oithaka wa Jeni ni moru tondu eko kwa Jeni ta wecirie muthuri ta kigia inaga nyimbo cia wendo imagine we ni wataire Jeni nena iretu agima cugo nginya ciana ni cia kene cio babatika cerike handu atuthukumeira tuthomithitie na Jeri gaitu na ni moyo gutire Jeri tocio na ya toguka na ndocio maikaraga thi makandika ati agathondeka undu utari kuo ta wikuo agathomithia ciana na agateithia bururi na karuta magoti but you are demonizing them riu nie Samido ni yokaga gwakwa tukanyihia muthenya we ni uwi ngatutura ni wagwitu afatso what do I have to do with that kamoko but watu wengine wanataka kufanya ati ndire muhonoku ni andu aria tukoragwo nao niyo na wona ngoma we mwene tugutindania nake to maikari na Jesu 40 days wero-ini ona raika matia mumenyaga ona ramonire Jesu na ngoma wero-ini 40 days ri na ni wero-ini na ni marandia makakionaniria ngoma ni aramwira ni urona kuria uthamaki uria wothe ni gwakwa ungiinamirira ngoma ugu mundu wonagera hana ni makiario uguo angigire ati Jesu maragayanire mugunda broti maguta konsa mundu ti muhoi Ngai marari na ngoma na mugunda ucio niguo maragayanaga ndirona geka uguo no na ni maranageria na ngoma Jesu makire na ngoma uguo wero-ini 40 by 50 thiko mirongo ena mena ngoma wero-ini tu ngoma kamwira atia ainamirire amuhoe atue mahiga migate niguo mari ageririo 40 days uguo ndira suppose we ni kurithia wareithagia na nuona uria ni muru wa Ngai muhonokia na ngoma 40 days na mararaniria marona ni nginya na Ngai ni ukuga ti Ngai mugundo oragaiwo 40 by 50 mugundo cio getwe Iman Garden concert ofisi ya ira ni firu buru ndira no riu mukayana hatire Jesu ko kwari Facebook ndagehonokirie agerabwo ta mutho uria aratire di Twitter 40 days na ngoma hypocrisy ya Christianity-ini ta imagine athigani na mathire guthigana Misiri maingirire kwa mumara ya witagora hafu a little prostitute muikaine nginya wena marwa manema makocangira ini licensed nginya kila kibao togu hadi kitoka meme akaigate certified prostitute they are haga tax ina kadika services gaheana kurara gutinda gukanothie kuroka hau thia kadika hari or stock class na one night anandika brochure na ni undu ndimugukora na muri aingi mugaka ni okire JJ ni okire brochure arandikwo hari one night riu to ni mugukoranirira ni handikitwo hau the patience page kaisiria tere wakirumba ni mumaraya ucio tumwe wakirumba ni akiro hau kwa JJ yaingira mugi provera ati atu atia ugutumitwo ni Ngai na we muthigani how will the Facebookians how will they know ati nima gukite gwika kwaku na ni kwikaine ni kwa mumaraya bloggers utaprove taiciria we muiritu tawe uinukite kira baba wanyu wina ihu akuria ni ria audio wina ihu no wana ni tona na mundu me aca na wina ihu reke tuwe wangari wakwa taiwa nyinukire togu Maria inukire Mary ainukera nyina kana ithe ni ndimuritu no dioi how
roho mutheru atia no menya roho no igwo cio roho na ti kunyua no muiritu kwa ngenyino kira njira ya roho ona ndigo DCI GSU nigetha tuonie roho uri urahota gwika ugu yes agenda akage roho cio no ta imagine andu acio ni makiragiriria na agetikia nyina na ithe magetikia ni mani roho ginya Maria we mwene maihurire ndangehota ku explain. Most of the times we get ourselves. Yes. You get yourself in a situation. Yes. You cannot be able to defend yourself. Yes. It happened. Yes. You don't know how it happened. Yes. You don't know how to defend. Yes. You just cry. Yes. Or weep. Yes. Or moan. Rimwe netu ikoraga ogu. Ona ni maundu mangi makikita maica-ini makwa itarakwira. I don't know how they happened. Yes. And why. Yes. They just happened. You got yourself there. Na ni ogu ndi thaici. I don't know why and how. You got yourself there. Ndu tu abari citu. Atiri mundu ndukiti. Asha. I did it. Yes. I'm doing it. Yes. And I'll do it. Wow. Without explanation. Tondu nani ndioi. Na Biblia ukaga Paulo augire pio ati ni uria nyenda gwika tiguo njikaga thini wa Roman chapter 7. Yes, yes. No uria nyendete gwika tiguo njikaga no uria njikaga ni uria thoire pio no uria ndihitanga gwa sita waifanya hivi ndio utafanya kabisa etaruge ni ndo akiruba ndi kunywa ndikenda mundu rume mani no gwikora rika house ngai kwa Jona na ngunywa na thiri ukaigwa tarisisi ngai taditima tarisisi yakwira kamu bibi kamu kuja proseko ko ndo cio ni ndi uthoire pio ngai niguo gwika rugo ri uthoire kwa na don't want to women, I don't mean in my life. You find yourself there. Paulo akiuga atiri nikigitumaga kwaja ukithoma Bible hau thome wega mundu makagio ne ndu iria iho. The what I do is what I hate to do and what I want to do is what I don't do. Yes. I do what I don't want to do. Yes. I do ni tatwendi. Akiuga atiriri no ni undu thini wa ciega ciakwa ni kuri wathongi. Thina mawatho ni matano. Yes. He watho wa bururi. Wa bururi he watho wa kanitha yanyu he watho wa kiama kiria thiaga he watho wa kure wiigire wa Ngai na ore witikitie Ngai na watho ngi wi guku ciega-ini na watho ucio cikurekagia bata ucio wathira nikiona mundu rume akiuma na nyuki ni undu otuko umwe akihituka kangoco guo ahana nginya takigurumuki kana kuhurika tondu watho uria urairio muohete arorete githogoro aire thini na raimo budi ona rugo kira mundu ratuthikiririe thiini ni wairwo oyo ne watho yo thainya na huthira kigotora gia kiari hage ikaro na riu thiini na gutire bodi arire ki 10 agikuruka wahiki ni agikuruka safari park thutha watho ni ciega urikite na kagotore ni gathi ai mama tine araikuka kiuga no nducio ndeke ni nduthuire mu no ni kuri watho wi thiini wa ciga ciakwa no riteithika watho cio wa uhuthira ugu gutindika muno Paulo akiuga atire hwoterekenda mai akirakara akiuga no nikugatha Ngai uria uhonokagia Daudi akiuga ni mwire uma mugwate migwate no ngoro yakwa ni Jehova niwe Ngai yes ucamani na mundu muhonoku ucio mukete handu rigo Ngai nginya uyu mukiririe tu akiuma mwire uma mugwate migwate ngoro yake ni uyu Jehova niwe Ngai ngoro ire ni oi nie ne wagedia muno ni gutwira ati we guthukaga we kwene wakwa guthuka to ne aramite njwiri hypocrisy uri gwaku ni kuru mwari gwe na ihu no wakwa na ni ngomwita babysitting ara bebe chawanga baby hot no kwene that's hypocrisy and you are making Christianity difficult. Yes. Anyway, kanitha gaitu ni gagucika kanitha mutha ithano ri ni kumire ithano na nuthu ngingira kioro kiario hau handikitwo please don't use to githini wa horo kiandikitwo don't use ono muthu ko murugami mwena wa kurohorwa don't use ngingira kioro ngikarira ngiguta ndina internal bleeding kira Ngai ici ni thoni kaba njoke miakeria iri ni ndakwirite ni ndatigana nawe we Jeremiah 20:9 atirira ndaugite ndikagweta ritwa riake na ngauga ndikari uhoro wa keri hindio ngoro-ini yakwa ndaigua teracino na takwakitio mwaki mahindi-ini thiini nginya ngiremwo ni kwigiriria he forced me back na nikio Jeremia ugaga we na wahenirie ni kunyita wanyitire na hinya ni ta wahenirie we na hono kingi no makuagira ngoro tondu iria wirirwo na maria wiri muhunjia kurire mukiruga mwaka this is your year. Yes. Gacoke gathuka piu tukiri mweri wa kenda riu na ndurahota kuriha runi ona akiri turagia mwana mweri uyu ngigia ihu riu mweri wa kenda utangicira mwaka uyu Mangai na ni werirwo this is your year riu kona Ngai ta kuhenirie but Ngai ndahenanagia he is systematic. Yes. Whatever is spoken mwathenya muhe Ngai itamiaka amen no korwa werirwo this is your year is always there. Yes. Yeah, there is always your year. Every year is your year, every day is your day, every time is your time. Where we ha kioro-ini njikarire kioro guo ri Ngai
ngimenya ici nĩ thoni ngĩanjia kũmanuva nĩ atĩ ingiuma na thiĩ na ndikankinya handũ ngero hunjie na rĩu ndanjia kũhĩngana na Ngai rĩngĩ ngĩmũragia you had to send prophets ũrandũmĩire nginya magogo nginya andũ mataragia ndeto ciaku mahe mbeca nyambie wĩra ũyũ Jimmy wa yuni then why are you na rĩndĩ wa nja ũguo nĩguo wanjĩkire mwĩmuto ũrenda kũnjĩka ũrĩ ingĩ nĩkĩ nĩ ndamwĩra thĩna ũrĩa ndĩte kuma gĩtarũ magũrũ nginya Nairobi njũke honie Matiba o nĩ ũkĩte kũhonia Matiba twĩna mira Ngai tũkauma gĩtarũ 25 kilometers yes magũrũ nĩ nginya Jeep House hĩndĩ ĩyo nĩ mũrwaru Matiba nĩ rĩrĩa uma thero auma njera hĩndĩ ya sabasaba kĩ na akĩgĩa bara iria akĩhũrirwo akĩrwara mwanake ũngĩ mũrata witũ Mombatha rĩ ahonia mũtumia arĩ na thĩna wa kũhingĩrĩria kahinda kanini amhonia pio na mathugumo matuma na nĩ mũtumia mũtongu mũno na nĩ ahũthĩrĩte mbeca nyingĩ na ndarathondekeka ndio kana nĩ mwĩtaga fistula or whatever fistula ahonirio nĩ mũhunjiristi ũcio akĩmũhe blood new Mercedes Benz gĩkira ngĩũria no ingĩhonia nyume thĩna-inĩ hakiri kĩnjĩra honia Matiba ponya Matiba ũyũ kamagũrũ nderire mira ũkĩra tũrathiĩ tũhonie Matiba tũrambata na mbia kana ngari tũgĩũka ta imagine tũkĩambata stairs tũkĩingĩra wabici gwake kĩũria kwa mheshimiwa His Excellency Kenneth Jindo Matiba akĩrwo ihinda rĩkuuma kwendaga atĩa niĩ njĩtagwo Pastor JJ wĩtagwo Elijamira nimekuja kumponya Ngai tukiro ndari kuwa ithi Westland wa cia sabasaba asiri ne kwari umurore ku tukiuma town tugitwikie gwe Westland ginya kwa asiri hale thutha wa dukera nene ya wendia tukiriro gate-ini mugona appointment na mugithi mugona appointment one tukiro tutire tukiro akaucago ako kagima muranga kujani next week getiga dauga erwo Pastor JJ yauma hau you imagine no ucio who is JJ by then na nĩ ũrenda kũhonania no rĩu ĩno ti mira ko ũrenda ngari I was confident yes doing maundu mangine mukwatanio faith comes by hearing true yes na faith ni abukizanago I believe when weteke ni ukumuhoni no oinuke na machini na no ngimwaga hĩndĩ ĩyo rĩ ũinjiristi warĩ igũrũ mũno na ningĩ bonke nĩ agĩũkaga tũkona maũndũ cio njĩ igĩthi nakĩ rĩu na ithuĩ rĩngĩ nĩ ũrakobia rĩngĩ na ndũramenya nĩ kĩ ũreka rĩu nĩ ndetĩtie mũndũ mũkukuru cendia kĩrehe ngĩtĩrwo ngĩũra you see rĩarĩ ũngire aca ndoka ndorio ndanĩrĩria thikũ ithano Ego yoro. Ngai. You know, ginya maturity does come on a single day. I'm ready to mentor them. Yes. I'm ready to show you the way. Yes. Wanocio twakire. Ndigetekera abeni Reverend Beni Makie. Yes, yes. No. Na Sir James. And areme gukorwo na guku Mount Kenya. They'll never be shakahora. We are watching. Yes. We are taking through. Now they are very humble. Gosha guy muno. Those guys have energized me. They have rejuvenated me. Yes. Yeah. So I hakuigiuga tafauru nimefurahia ujio wao ukaga wa Sir James anake ashega wawili Reverend Ben they have made me proud. When the others are having problem with them kwangu na nimefurahia ujio wao. Biblia inasema nimefurahia ujio wao kwa sababu walileta kile sikuwa nacho. Whatever I lacked they supplied. They have filled the gaps. Yes. So wetia keiba itanatia kibada badagana challenge ya mbere matifane yaba yaria matifane yarema riu haria ngomborete nyumba ri ndabanga crusade mutumia ndo yagathukuma hake ri ndina hujia tukihura kona ri poster ciakwa ciambitwo gwikaiyura ciandikitwo mighty man of God joyete bisha Uhuru Park ya Bonke gekira crowd yo bisha yako nawe gekirwo iguru joyete guoko gwo na Bible haya iguru kadiko mighty man of God wabiro choni uguruki there is no mighty man of God it is man of mighty God. Yes, mighty is one. Mighty is one. Jehovah. I am a man of mighty God, not mighty man of God. So I'm making God be junior. We posta iguru any na the God can bring the sick, dumb and dead, blind and the dead. Dathi crusade gyo gutire mundu muku ugicoka muwe muthenya wa mbere wa gatatu wa kana Sunday ndiju kwa iguru ngigwa ndakunyuha thutha ngirwo ri ure ntwake nae tokora githomo gitari githirue ni ukora tugitia mundu muku na akaga mundu ukurehe ithu twamenyera taoni maimini yakuire twahiuha muno hindo gwathio na ngabathi Kenya Bus Service ya kora taoni kagira mumuito kagira wa ngigi gathirukira gikuyu igakira ndagurite gware gacoka taoni yari 119 moka na 119 majero ngeikuruka ngitiga muhunjita ogieri akiaria na Eri John ni mahura ngita hau
ndaikũrũka thĩ makinya rĩu rĩ arehwo kana tũthiĩ ngĩmwĩra wega nĩ njũke wega nĩ mũthiĩ mũciĩ. I'll be joining you shortly. Ndioire nginya Bible yakwa ndaingĩrĩire mbathi hau ndaingĩrĩire andũ acio ndiĩ ndamona no mũthĩ ona ũguo manyonera Ora, kĩimo kĩmera mambe macokera kĩa. Yoka okĩona kĩo mũciĩ macukire makĩona mambe either manjoe magũkunye kana magĩre marehe. Ukimera I'll be joining you. I'll be joining you shortly. Nĩ njũĩ kwanyu nĩ ndĩgũka ĩngũrehwo. Ona mũthĩ foolishness gũtirĩ mũndũ wambagia na ũmenyo nikĩo tũrenda rũgano rũrũ tũtwarana na nginya tũhĩge. Rĩu thaa ici niĩ nĩ njũĩ mũndũ ũrĩa wakua rekei akue. The dead are gone. Arĩa matakinyĩte mũbĩa tũrutaga batha mũrira nĩ kũrĩ purgatory kũrĩa tũmahoyagĩra atheru othe mũromo-inĩ wa iminĩro mwathani honokia mwewa nĩguo no warĩkia kũringa mwena wa gũkua na wauma mwĩrĩ-inĩ wahana ota Ngai nĩ maroho ndũngĩcoka gũkũ. Wa mbere mũndũ wĩtagwo mwenzetu kana addition mũthigari wa jeshi na nĩ mortician nĩ abundithagia ũrĩa mĩĩrĩ ĩigagwo. Wakĩrumba gũtirĩ mũndũ police afa thibitarĩ mocarĩ wĩna thakame. Thakame yaku no nginya tindĩkwo yothe yume mekĩra ndawa ĩyo mũkiha wa kĩero matiganaga nawe rĩrĩa ndawa ĩriuma nĩ mamenya mwĩrĩ ũcio nĩ wanira thakame. Chances of living again zero. Na wewe uga I'll be joining you shortly. Tori mũhara wagĩkinyĩte we hĩndĩ ũtakĩrekagia mũndũ no kĩhoera harĩa wamũgwĩra hembo imwe yahoeire atĩ ndĩ mũrwaru maitho ĩkĩndirĩka ngĩigua ciara ciaingĩra nginya ngĩmũra rĩu nĩ ngũkũgũtha we wachana mimi na ĩngomeire piũ ĩrauga pokea rĩu maũndũ mau ngĩmĩra we nĩ ngũkũgũtha ngĩning'oa macho ũrimũ ũcio nĩ tũwĩkĩte ina gũtindĩka andũ guona matiragwa gatindĩka kana kahura mutego yari okiundu gya kuonania because muko tuko na kuda na ningĩ tutiare na mentorship mundu jagi oguo ni waroga makero-ini. So I have read books by the way hendo ndaje guthoma mabuku ma Miles Monroe ni ndaje kwirorera TDJX ni ndaje kuona John Hagee Bishop TDJX ni mufuataga muno John Hagee ni ndaje kuona andu arito a Ngai riu ndaje ni ndaje kumachua Bishop Pius Muindo nake ni hindi arahura kuna nuru gizani riu ni ndaje kuona andu ano tũtirabatara gwika miracle ndirabatara gũtindĩkwo Jesu no erire Ngai ona niĩ nĩwe wandũmire mĩgate nacio ngũyũ igĩthondekeka hatarĩ gũtindĩka so I no longer push hard you release even the word Ngai akĩndeithia diari na hoti wa kufollow ni andu people could not diari na resistance tondu ngoma ya thina humanity na nikaimbaga still no irani resist waikarira kioro ndaikara andu ni manda ngoma ekonyiteire nginya kioro gwaku ina ni ngoma ndacokire kurwa nayo biu nginya kiria KICC githomo kia mundu witagwo Morisero wa evangelism hagiuka muhunjia umite Nigeria witagwo ayo orisanjavo a crowd puller riria ririe ngira Ngai mundu ni arangaira hinya wake ni njui I believe in petitioning no waje go contemplate ni urenda kugwa ni ndirenda kweherera no ni ndari receive power today you have to love me whether you love it or not na ni ndire ndathi handu hakaga amen I imparted from Ayo Orisanjavo I thank God for that man do this material day ndikioro tha thita murugamia giuka kihura hura kijira ndume muhunjia andu mayurite kundumia hunjia ngemura ndukani enjoy kijira gukwa hana oguo can you imagine andu mari nginya stairs na ni third floor andu me nginya nja riu mwangi wa keyboard ya hangani na ekuna an extra speaker ikiro stairs ini kuyurite andu nginya hakuhunjiria Ngai amen. The church started that day up to day. Wow. We have evolved through generations. Wow. Amone makwite agini mathiete ruraya 21 days. Yes. Agini mathiete STT gire gimuda kona ka west ni kuraihu nini jikarite ona ni kou wene ndakwirire ndanahorerio generator ngihunja muhunjia kagira to kwage andu drum set cia no horo ikihurwo ndio mundu ne yokuhete cikohorwo tu na igathi ngera ngari igathi generator kahorie gathi ndathi Simba Center toyura nginya foro nginya iguru nginya ranchawa muhindi ongerera mbeca kwa rema touma hau twathie kwa youth Thika Road kwa youth tuka twaro tutingihunjia Kristo iki ni gwa ithiramu na kanitha iria ingi ciothe tukiingatwo muhunjia wetagwo Royce akinjira tondu toingatwo na sad na tutire notice andu meguthiko andu majia kura ndugacira followers atire wa mona makuyuririra hau ukene I'm never excited
By the way, niyo naikithiro raona chika mshamani wa ngiri 5. I'm not excited by that crowd. Yes. Nimeuzoea mapain na kugoithio ene at the time, heart broken. Akijia to gwika guo tumere kanitha rathi retreat. Na ithuo othe tugathomera kundu gwitagwo Arboretum. Yes. Kende kanitha rathi gucera. Members matiamenyire ko ingato twaingato. Twathira Arboretum na macuka na mibira. Tukiuga tumia haria, yuthi haria, thuri haria, tukaretreat. Tugithomera tugikaretreat sa digiri. Hindo ni gwetha turetha gwa guthie. Ngai. Tukiona Coolbreeze. Coolbreeze Garden haria muthaiga. Twathoma Coolbreeze Garden miaka 10. Ndio twagurire Kia Kahawa West. Andu akwa magithie nani na makirugama nani. Amen. Kuri andu mathire umoja makiona West ni kuraihu. I have made people. Yes. I have reached over 50 million souls in this world. Amen. Gutware handu hangi hanarua. Yes. Nigetha ndeki. Kana tutirihe. Gatakata-ine kau ri. Gukige mutumia etagwo Rose Kimotho. Yes. Rose Kimotho akidetect kiheo giakwa turi uhiki-ini wa Queen Jane. Akiuga this is a Kameme thing. Yes. Ndahari uhiki-ini akiuga mundu ni he program Kameme. Wow. Aria mari in leadership by then. Ndathire kwa Kameme kuria kwari mbere. Getinda oguo. But somebody came akioya cassette gakwa ga sample kijira. Niki ugaga? Ngai. Gaka ati turari horo ha? Agikanyita uguo kihingura. Akija ni turi gwita agiikia. And that was all. Kameme. By then, keru. No Rose ni ugaga ino ni Kameme product. Ngai akindeithia. Tarehe microphone hau kwanza hako ingato. Cassette gwakwa gekirwo guo. Ngiti na ndaikarite muno ngikono. Ngai akindeithia ngicoka maribarori makwa no ndirahunjia rucini rumwe ngiona mundu witagwo cucu wa Nyakairo. Ni kwagia rendi ngihingura Gikuyu. Etagwo Inoro. Akinjira oka. Ni uretwo kuu. Ni na ndiekirwo interview. Ndakinyire guo ngikora mundu wetagwo Zuru Thiongo. Ni anjui. Zuru akinjira riu ndiro ndireka sit down craft your program. Mwana wa jukwa jukuna. Igira. Show ya biria advertise jire muthenya ucio. Utia mundu. Reke ngwire mundu witu. Ri maundu maria manandiria. Ngai akinjehereria akinyonia gikeno. Ngai akihe material akihe ogi akinyima partisan akinyima selfishness. Gimenwo ni amwe ngedwo ni amwe ngithondeka arata natho in equal measures. Yes. But litara kora mbere kuheo gitio ni Naikuru. Ndaingirira na convoy ya ngari 16 na nduthi 20. Fara higito both sides ni nie. Andu makihingana megota ni ngari kihinguro sunroof ngegeithia andu ria mbere ngiuria kai ugu niguo moye iguaga ngiuria Ngai mwana wa Ndorokathi oi ngikamucemani wa keri nyamu mwana wa Singo Matha hau niho ndajia guthii nginya na bodyguard security ndina ngari thatu cia mana ake mahana ho ni ku manage crowd ona rimwe ndonire mami okite mucemani wa konya huru ngimuona oyetwo handu iguru ni ndamira we huyo ni mama yangu erere-ine ni tondu atwikania crowd yoke kunini ndage afifa ndahota nginya mundu ta Muraya wa Waire ati ni ndathika Makibi James aini acio mahe gitio majoya tu kamwana uguo mundu uguo Ngai aheje FIFA America ndahostwo muthurite go CP Mwangi akije no nginyo thi America kimura ndingithi manyimete visa UK na America ni undu wa kundora uguo akijira ni nikugutwara ngimura ndiguthie kijira riu ni ndiro ndirenda wike etire murio kimura yuria application kila kindu na akiriha ni no guthi ndathire ngikura na sometimes maundu maria maremaga you need an authority a father figure an authority above you amen ona toginya kora muhunjia toginya kora mundu wate wa undu muna but an authority either ena besha gugukira ni spiritual gugukira ni mumemerekia gugukira as somebody who can speak akogucia kuri guothe gwaku kuri magana okuhinguke na mundu ucio ndio arega amen that man became a father to me an authority he opened my international doors wow sigeretie kuhingwo ni andu ikarema ha akageria nginya andu muthikuga ngona ni ari mwana wakwa ikarema toriu koja kuga ni agani uri mwana wakwa that's not an issue undu uria ungimakia mami muno nginya thaa ici ni kuga ndiciaraga but no angiendia everything angeigua we thata no maya mangi either we ona nginya thaa ici no inie mutogu akerwo no ndiraciara otherwise that's not an issue that's nonsense guys super nonsense you kitu kwa jatha ici horo wa sex at kuhake mundu gikona kigo ya sex sex is too old yes
Uhoro cio ni outdated. Wakirumba mundu gugutambia na maundu sexual. Ni outdated. Imagine kuma muguda wa Eden it was happening. Yes. Number 2, we no cio gemumete maundu mau. Your mother and your father. Niki muraria. Ona Daudi ugire atire nie mami angeire na njira oyo ya wihia. No guo kwathiete. Yes. Ona mundu wothe rawoka guku gutire waguire ta ikondo. Tira ati kiru hari kigamba the pu. Hari andu mahingite murango maga confirm. Wero locked. Iso tinde cia kwaka mundu ikona cia cia kwaria. Told. Shame on them. Told. Sex is told. Prostitution is told. Love affairs is told. Chitinde to cia kugeria guthukiria mundu maisha make anga online page anga family. Mambo mazee sana. Riu mana kigari kuhinga mirango haiwezi fungika. Imejaribiwa agabangirwo mucemanio ngigwo watira. Riu ni ndibangagirwo micemanio. I recognize myself. Ni Ngai. Ngai agicoka. Ciana ciakwa cia kiroho cigitapaka the othe. So I'm invited by my sons and my daughters, my spiritual sons and my daughters. So ndungimwira. And doors opened. Na murango Ngai ahingurite. Ndungihingwo ni mundu. Back after Kedu 1990. Around there or so. Nindandikitwo kina ngofu andu heto munyaka. Ni hoi munyaka. Ni ndirenda tuke next week. Akagurikirie na hau. Ndiguka ringi. Aya. Ndandikitwo gukamana kurithia. Ni ukunyitira ndaika ithatu. Gikama ye maguta ona koroti kameme. Mutimi ore ndakamaga gwake. We kwanza we muhonoku ndukagerie gutwira undu we kwanza. Mutimi ucio ndakamaga gwake to nyina agikwa. Ndakamaga ng'ombe ta 12. Ona riu eho nyina agikwa no konera igua na ngarima guthikirira waru. Muthenya umwe ngiona twinake mugunda tugithika molding. Hakingira kakari kadabu. Karegeta kwa kadatsan. Ka 120 ngiona gathuri kauma kaiga na mugi wa njoroge nginyanda kana bishop muthe muthimi akinjira mwanake ta wetire no ria niwe wa mbere kwandikwo gukwira uraruta gukamana kurithia na riu no kana ngari yake ona we ongegia mutwe ri ugoka uguo Ngai ndatuire ndiago ni ciugo icio na riu ningirenda gucoka kwa nyina wa gikwa to ni murata wako na ordination yakwa ni okire ngiamuro na kiuga ciugo cio mwana kaugaga ni maruta gwakwa ni ndenda riu ri ndwara ri rathi na kuu tuingire kwa nyina gikwa na makari meho maya mamata tumugeithia tumutwarire cuka ndimwire you are a prophet you will become an authority wajirire game to ndecirie tu ungihuthira meciria wega ukaingira guku ta mundu uria gia mutwe so riu ni ndakigeire mutwe na ngitikira kwitikira ora mami anjirire murio nduri thoguo ni ona andu aitu o ingi maigura rukano rwakwa haha to kumarira ndakimatigire ri ona manyonire ndina indo na ritwa ona tugitikana ndietagwo JJ they have seen me with ritwa na indo ciakwa na command na favor no ndiracokire gikiuma media ini tondu Uhuru wa Kenyatta ari munene wa Kanu na ni ndari Kanu tukirikia Uhuru ni murata wakwa gugiuka kambeni ya macungwa na marigo ni ngithi kwi Uhuru kambuni ira ndarutagira ri icungwa na ndathi irigo hau no guameire ndarugama wira tondu ndiria githi mwena omwe kameme kuria ndaingatitwo ri ngicokio ringi and I worked here microphone ini no ya Kena so I'm happy for all those who have crossed my line Joku Ajiro riu currently Joku Aburu Wajikwa Jogona mundu gwitwo rwa mucoba Zuru Thiongo Wajikwa Kife Wajiro wa Shege kwa Jose no wafundithirie macini na re immediate boss hega story ka Wajiro wa Shege tutanahutia tondu oh my god nituhutie ndaika mwe Wajiro ri ndamwendete muno na hindo ndiari mwandike media ini ndimuhure kupio na riu ndeika na ukugithura ire hakiri kinjira kamemere kahingurwo na ni ka future na hena memere kia riu ega hakiri kinjira thigahikie Sabina wakija hore ngira mira mandware he mukawa wari hare roasters he wakuhi ni ndakinya uria ndakoririe hana ngimerani I shelf na riu uyu ni Bishop JJ Gorikiera kigo founder wa priesthood gorikiera kigo giki mwendia wa migunda uria JJ na mwene media ndunagweta ni uri kameme Githima TV very good thank you turekerie na kiugo gorikiera kigo giki na ni gutwirite uri ni gutuhuteria uri wekire miaka iri lakini vovu haha uririkande wa guthinjwo na address tukihinga address bati ndere kwirire ndare kire na Biblia no ndire na haria ndenda guthoma ndenda guthoma riri koherethu kenda muhari wa 4 ndahona very fast koherethu kenda muhari wa 4 rauga atiriri verse 4 it says how horo wa mundu uria not there
that verse 10 ni undu aria mari muoyo yes kira ndenda ku deliver gitiroka haha nikithomehia okay how horo wa mundu uria wi thirito-ini ya aria mari muoyo that is true hari mundu uria wi thirito-ini ya aria mari muoyo if at all you joined the living yes are you in living yes I'm in are living. You in the living I'm in the living if at all you have joined the living mwihoko wiho amen if I have joined the living there is hope yes nigukorwo ni kaba ngui iria iri muoyo gukira muruthi mukuo amen if you are living you know one thing yes that you are living yes and you are there you're not dead ugena muheko wagena muheko you are good to go keep hope amen. Face life head on amen face life head on don't give up na nie uria joy na udomwe at up to this minute yes all I know is I know nothing utiro doi I'm still learning I want to know. Yeah, I know nothing I want to know kai wa tukinye hao God bless you ukojitenda ko yana ba thukuru tuhe namba 0703 555 ni kuhe offer ya kuthoma course ya B we love you so much thank you